As riu thainya tukitie ndeka 30 guku ceceni yaku nawe twakugeithia hwaini mwega na twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kera ya muthenya mwega wa Tuesday ya tariki 18 mweri wa keri mwaka wa 2025 hindi ciothe gukunyita ugeni ona ningi gukera twi hamwe ikoragwo ari gikeno gitu ni tondu ni tukoragwo tukiarĩrĩria maria mari kuo maria manatuhutia twita muingi wa bururi na makiria wa matura maria maragio rũthiomi rũrũ tũrakĩaria nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu igwe mũnyite ũgeni mũno nigetha tukere tũrĩ hamwe ũtorĩa ngũkũhutĩirie na hau kabere nĩ atĩ ũmũthĩ tũnyitĩte ũgeni mũmbunge mũthure nĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo Kieni wĩtagwo Njoroge wa Wainaina atũria kuo mamwĩtaga Cieni nĩ aingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ na ningĩ mũndũ gwĩtwo njamba ya wĩra onake akĩrĩ o kuo Inoro FM mũtambo-inĩ wa Facebook, Inoro KE mũtambo-inĩ wa Twitter, Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube. Ndũrĩ handũ na hamwe ũrĩthĩgĩrĩria gũtũng'etia ũtuĩke atĩ nĩ ũkũgĩa na moritũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu igua mũnyite ũgeni mũno niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ njamba ya wĩra Iyũkia Rũgeithi. Nĩ ndagĩirĩka niĩ wa mbere ndaragia kũinũkagia kura ndagatia jikage tuna St George's tuna njenga tondũ ũrerwo ũthiĩ na ũcoke wĩra ukigwa mbegega icio nĩ gũkũritũhĩra mũno na ukiuria kĩngũria na terere ũritũ wa ũrĩa wanona indo no ũcoke ũtuĩke atĩ we no gũtuka gĩtungati no atarĩria wega kweli ndĩra wega biũ ũgeni Mheshimiwa Njoroge wa Wainaina atĩ wĩra supermarket kana Nyahururu kana Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ atĩ ndũngĩhota kwĩharĩrĩria kũrĩ andũ arĩa mokaga kũgũra indo gwaku nĩguo maigua ũrĩa ũroiga gĩciaca no gĩkĩũria kĩu nĩ kĩega no kaga mũno mũthuri Timothy Waihũra na by the way ũtanageithania rĩ Njũgũna nĩ ndarĩ kũgeithia maitũ kũrĩa kũrĩa mũthuri ũrutĩte lami rĩu mai mathamu gaterere handũ hakuga struggle rĩ on struggle wĩiguaga neta gwitũ wa Ciro fortunately or not ndathomithĩtio mũtumia wake gĩthũngũ Etacha Boys rĩu koguo rĩrĩa mai mathamu marauga on struggle nĩ ndamenya atĩ nĩ niĩ ndamathomeire kĩrĩa kĩhote ũndũ nĩ twakuona nginya wikure mwana watu kaedrasha na ki charity tochoka tokuna ndio ka ne irigithathi mwana wako yake ni ndodo mwana uri terere tu na Njũgũna na nĩ wega utucoke tondu we uri muri wa biacara na Njũgũna nĩ wega tondu hena mũndũ twarehete nake container irakora bei ĩrĩ igũrũ nĩ mũthuri tugate teke tutumine container no to solve a political question. Question number 1 tukaithio mundu 2 ni tuiguithani na KRA 3 ni twethe mundu uwe uhoro igi containers iyo ni KRA kana KEBS Mheshimiwa kura tukate Njũgũna ati hari maundu maya mothe marathi na mbere ri andu mohege iguru rigete muthurago miaka 5 mukainukio mwaka wa 5 so does it mean Mheshimiwa ati mure na thirikari moke maendeleo ugathaithana mwaka wa mwisho kana kagwa ono teguthaithana nĩ kĩũria kĩraihu no nĩ njũĩ nĩ kĩega kĩu nĩ gũthugumia warora maũndũ ta mũthuri rĩ na nĩ ũngerenge tondũ hakagwo mbuĩ rangi rĩu kĩu no kĩhoto no rĩu thĩna nĩ atĩ ndagweta ũguo Njũgũna nake agatheka rĩu akarehe mahĩtia kwaga gwĩka atĩ akĩrĩ ũhoro mũnene ũcio kwanja harĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa tũrĩ Africa Union na thĩinĩ wa Africa okay thengi mũno mũthuri ti Waihũra David Waihũra mwĩna mũndũ ti Njũgũna mũteithĩrĩria wanyu haha kijana chap nĩ ndakena nĩ kũhe kamweke kangĩ njuke twaranĩrie na inyuĩ na twaranĩrie na andũ a Kieni ona mũno twaranĩrie na andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ tũgĩtereta na tũkĩrung'a iria ingĩtũteithia
tukirora maundu maria mari thutha witu na tukiganga maria mari mbere yitu tukihoya Ngai atuteithie na kuu mbere tondu tutikui no Ngai ungitwe navigation njega tukinye kuria twendaga gukinya muthuri wa ihura ni ambiriria gipindi giki na njira nene na ngiere iguru muno ambiriria ngia ya iguru muno tondu anjuria uria ndireciria ati guthuranagwo na mundu akainukio na marakara na matharau na wakorwo kwina kontu muno kuringana na wira uria arutite na atarutite njuge no hinya muno mundu agituika no gukirio mundu kiguta na ni ndikiri umwe wacho iguta kuri mundu kikigatwo ni kwa kuruta kawira na kanini ahetwo mweke munene tocio wa kurutira andu akeni wira ni ndikaigatwo ni kwa kuruta wira tondu wira ni turutite ona thirikari ya William Ruto ndikaigatwo kieni tondu ndirutite wira tondu wira ni uroneka ni thiete wega njuge kuma November last year ni mweri wa gatatu kuma riria thirikari twamiariirie na tukimira uria tukwenda na njuge korwo ni ndakorirwo ngiehutia we meitho makwa thirikari-ini hihi maundu maria marekeka kieni matigikorwo magikika na nigwitira gukorwo ati thirikari ni ikiriire bara ya kuma enda Russia ugathie Charity ugathie Watuka ugathie Baringo ugathie Kura Mawe ugathie haria Githurai Ndungu Giceru iyo ni bara na no uri warathaga ndege na mushinga na nginya kumihura na ruhiu iguru ndege to mejiria maria makiriho na ungi uria wakiriho ati no ikie ruhiu rucemanie na ndege ku rumirude no mejiria makiriho na ni jamba cia kirutanirie muno right tutingia gucigweta na tukiuge ni ciarutire ikiro igithie na riua ikihota ikirwarira githaka ikihoro ni hiti ciena muoroto ati ni gukombora bururi witu wa Kenya. So we cannot fail to remember them, all of them aria mundu ari na itemi ria nyitire gukigwetwo ciana cia mau baba munini arathiirwo gicagi ya kuria Kianyaga maroaga na General Kasam Jogu ari kikosi-ini gia General Kasam Jogu koguo ona korwo ti baba ni baba munini no ndikio ria tungikiuga ria gwathire kana ndigitwo mwana wa Mau agikorwo baba munini akiri na agikwiriire kuu githaka no hau ti uhoro ri ati ni gwenda kugathiriria thirikari wira uria ireka gwa kahinda gaka ati ni turaka bara ya kuma Bagret ethiururuke Chaka no ni Chaka reri ethiururuke okuria wa Kariro yambate ukeyumire haria kihingo gia Chuma na tuthiete wega muno na kona korwo contractor hihi ni undu wa monekero wa mbeca no athiete kahora no ni ati we are on focus tiga no guchererwo hii tugacherithia project ni ati we are on focus na nijui no tugukirikia iri iratengera muno ni ya kuma Charity guthie ugo gukwirite roreto Watuka roreto na kumbere it is doing very well in the last 3 months ni tukavite 6.7 kilometers and that is very encouraging indeed koguo hau niho tukiri maundu maria makiri kuma thirikari nene makwa mani ni ta mujumbe na ni no maingi tu tukiringithania na andu aria angi manakiruta wira tondu umuthi ndaheo report na ndona ni tugeretie in total kirathi githiru na gwa chief office ya chief thiru iratumika tiria tugaka ni kindu kira twakite 105 classrooms na ne kuma 0 tikuripea so ngirehe cia repair riu no cingihe muno ni kirathi githiru kimwe igire twakite 105 spread to constituency to all the 8 wards nyenda kwari horo wa irathi tondu kiria kiari thi muno thiini wa Kieni na kiria kingachenjia uthio wa Kieni ni githomo na kiari thi muno itanatuika mujumbe wa Kieni ona riu tikuga ne tutwarite gikinyite haria twendaga gikinye no ati tukiri njira-ini ni turathie haria twendaga gukinyia githomo na ni twigwenda gucokeria ciari a Kieni ni undu uria moete undu ucio no ritu ciana ikoya no ritu aciari aitu makoya no ritu na ningakorwo ho mugogo ucio tukoyanira turi ikundi nya
na nä å thiä te wega. The resorts iria tåroire this year nä tå improve it in all our two sub counties, Ken East and Ken West. Nä tå improve it in our KCSE igeranio iria irekirwo kuo, na itarä ciria mwaka å nä tå gwä ka wega må no, tondå ndarora arutani, ndarora ciana, na ndacoka ndä ramarehera programu ä ngä ihana gathungu weka hana kaundu ati gutiri mwana okaingatwo me cukuru agikagira school fees tondu kaingi magiraga mbeca cia irio riu ndiraheana irio cukuru uko gutiri mundu okaingatwo agire mbeca cia irio cukuru. Uraheana irio na njira imwe kwa imwe kana mbeca cia irio imwe kwa imwe kwa imwe ni ndiretwarire irio nigetha make sure ndatwara quality food na enough food. Kugo ogro ni bebe ugatwara cie makonia-ini igatwara ire makonia-ini ocho igatwara kwa joro ati abecha bocha tutia tumire mundu supplier witu aga bocho Kenya rangira nginya kuria bururi wa Ethiopia. So I want to imagine ati arutani aitu marahanite debt correctors ati kiumia ciana inuka imukagire mbeca na ke muthenya uyu ungi ni arorira supplier tondu ringi ndai na mbeca cia kuria supplier na supplier ndi agirire mbeca kimuki confusion kiria kirari macukuru maitu ri kirari kirene muno and ndirechiria ni gunina confusion iyo koguo gutire mwarimu kouma kirathi ati arorira supplier tondu aroka na gutire supplier ogoka kutisha cukuru cia Keni ati ni egwitaha ni undu wa non payment koguo ki confusion kiu ni tuninite giothe na gutire mwana ugoka cukuru ati ndathie cukuru itoi kana ndakinya njoke nyigatwo. No, never, it cannot happen like that. Koguo ucio wira wothe turanina riu koguo teacher student contact yani muikaranirie wao kirathi na mwana agikinya cukuru njuguna tugagwo no curo wa giko ucuro muhiu wa cukari kwanja akaigua rugare muno akaigua sawa itoria njagi iraga ati akitungo na itari ucuro ni cuwe ithio tutungaga mwana na gikombe gyo ucuro akingira kirathi tugakimwira riu githome twamenyete gwi ciana ciukaga kuma mucitanyite cai na itirarite hwai koguo twamuhega curo ri at least ni agweterera raji neguo koguo that is where we are and we are doing very well on that. Not in akiuga githomo Keni ni tuhu no kirarihwo 1,500 per term kugo ne kuga o mweri ciringi 500 o muthenya omwe ciringi 16 o muthenya omwe 16 shillings na muciari ndagiritio o thimo yake 16 shillings per day to the school nigetha by the end of the term agakorwa ihuritie 1,500 exactly na ciana turamaheirio kuma Monday to Saturday. Atiriri mweshimiwa mubango to yuri tondu ona ni tukionete tukawigua riu ta ku Kieni uri ungi tukawigua Kiharu ungi turawiguite Kiamba na sub county ingi riciria rironania atiriri niki kingituma thukuru umwe taru kuria Kieni aciari marehe ciringi 1,500 o hari mwana na sub county ingi kwa muhiano tutuhuthira sub county Kiambu gwakorwo ati muciari ni ari ciringi 5,000 ri kihoto kia mwana uyu na muciari uyu mwana wake ari ciringi 5,000 ri gikoragwo kiogomeire ku o ati ni atigitwo na mbeca nyingi uguo gatagati wa inyue na aciari aria nikyo twage ni tani nikyo ndokire na ngiuga ni gwenda gu improve uria gikagwo kuria kungi na gwenda gugika twetire na tukiuga tutikurihia 1,000 na kurihagio tukira mwarimu tutio you administrative cost because they valley tondu ringi mwarimu wa Kiharu ndari mai arata no ithuĩ ni twakinya handu twakora cukuru citu itirĩ na mai ni tugutaithia na food ni tugutaithia na pick up kana maundu maria mangi na mwarimu ni no chari gitumira guthi ugetha gitunguru ringi ni gitironeka hakuhi tondu gukiarire koguo ni tuone ka Keni ni kwaraga na tondu wa kwara ri tutire ndagwikiraga valuations no every riu ni tukubari tamu ino ngayo cionge ni tukabari. These are some of the facts iria twageririe kuona tukiuga ni tukenda kwa accommodate mwarimu witu na tumuhe enough money cia korani cukuru wega agenda kugurira ciana ciake kanyamari icio tutimugiritie niko tumuhete rutha akinyie 1,500 handu hangiri nigetha kaundu agenda gwika kange ga gutuma ciana cikaikare cukuru ire na gikeno no atume 500 mari iguru above 100,000 iria irari ho other constituencies
na tutire muranagira cukuru every day tutire na mbeca twatigia office ri akage guturirira ngani njagire kino muthi ruju ni turona tutire na kina tukimuhe mbeca icio nigetha athie na mbere kuruta wira ucio. Thank you so much. Tatiria atiriri mweshimiwa nake mukenya ungi no akoria atiri ni gukoretwo na mĩario mĩingĩ tu ĩgiĩ guturanirwo kwa mbeca ciothe cia GCDF iria cigoheanagwo nĩ atumia a county ngaf iria cianagwo nĩ magavana. Mbeca icio ciothe gũkagĩa atiriri cingĩturanĩrwo kĩondo kĩmwe cigaĩrwo ciana across the country na mũigana wĩiganaine othe ri rĩciria rĩu urari wera ati kerega rĩciria rĩu no rĩtuĩke rĩega mũno no tũrĩnyite mbaru no nĩ twenda kwĩrũria atiriri nĩ ofici ĩrĩkũ ĩkarutĩra wĩra ũcio either nĩ Ministry of Education ĩngĩgeka ũguo nĩ ĩgakorwo na enough time ya gũthomithia ciana koguo niĩ no ndĩrĩnyite mbaru mũno na nyonaga wĩra ũcio na korwo no nyone mũndũ wa kũndeithia aũrutarute no na ni ndio supervise it can be very much better nĩgetha tũkĩone nake value mwana nĩ arona value ya mbeca ciake no tondu ndu ucio nduri urekikana ti mukinyanĩru ri twakiuga reke twambe twike ũguo as we wait for other modalities ya thirikari ĩngĩrehe ya kũrehe andũ acio hamwe. Ona ithuĩ tũtiatĩ nĩ tũkenaga mũno tũkĩheana kĩa form 4 irio tũgatiga kana kawani mũndũ nĩ aiguaga biũ kana kawani angĩambĩrĩirie nako nĩtũnako no karakĩbatara ũndũ ũcio no tondũ mbeca icio ikoragwo irĩ bursary cia secondary school na nĩ ho tũrorereirio nĩ thirikari twĩke tũrĩ ta njumbe nikio turageria gugika uguo abunge maigana ona riu kieni no turaheana motaro tutiriketi hanene no ni turokora ni turoka kurio motaro riu turathi half term this week and I can tell our parents, our teachers ginyagia half term to train the hitches. We are doing very well. Oguo riu no gwire ati tari ando kuri marauma nandi guka guthoma kieni because our program is very nice. Kieni ni turona ciana ciumite mathira igoka gwitu ikomara ikipia igoka gwitu because we are running a very successful program. Muciari nake nakoria ati riu tondu ni nguritio here tukuga ni tugukorwo nawe mathaa mangi mweshimiwa ri ni njiru atiriri urie mweshimiwa uhoro igie wodi etagwo mugunda kuria Kieni West kurerwo atiriri ikiro cia mathukuru na irathi imwe cikienda kiuri itire irahota gukinyanira kana hi kugomana na gukinyaniria gikiro kiria turatura to muthi uyu riciria matanya mubango riu no nyende kwariria mundu wothe uri mugunda ndimwire atiriri rĩrĩa ndatwĩkire mũjumbe rĩ nĩ ndakĩte campaign na ndacerete matũra mothe na ngamenya thĩinĩ wa Kieni gĩthomo mũgũnda kĩrĩ thĩ mũno particularly infrastructure irathi ciarĩ thĩ mũno mĩako to nĩ mĩhĩrĩgo nĩ andũ maheirwo mĩgũnda just the other day mĩhĩrĩgo nĩ atĩa gukoragwo gwakĩtwo atĩa mbaũ ti mbaũ iria cia biũ nĩ ta mbaũ iria cia gwatũra na gĩthũa okay no na bali chitare uthi wega tamathirevu ni mathirevu ni mo mau tumeta nginya mihirigo gitu ti maharĩrĩrie wega ni marĩirwo ni muthwa ni maraurirwo ni maragwa na gutina mbeca cia maintenance koguo tugikora cukuru citu irĩ thĩ mũno koguo tugithie muthangira tugikora ũrĩa kuhana Rũndama Igathu tugithie kuria ni kundu kwingi ndira cukuru ciothe ihana uguo koguo what I did kugu marauga githomo kiao kirithi niguo ni ndonete ta mujumbe kirithi na ngithie ngita committee yakwa ya CDF tukiruta ward to mbeca citu tuganaga na ward nyanya tukiruta ward milioni igiri tugitwara mugunda koguo no ngwire mugunda ni tukiritie cukuru muno na kochia kira cukuru njega tarigo ngethie ruricio gukora ni turakire a full school wathie Kiahuko we have done a good school wathie Kavendera we have modernized the school wathie kundu gwitagwo Belefue wathie Githura wathie Kiambogo wathie Igathu wathie kila pahali wathie Nairutia kumwe ni turageria kwenja nigetha tuguteithie macukuru maitu ogo cukuru citu no tuitire ati ni tuciakite muno haru weekend ino ri ndirari itura ritagwo Mbirethi ri iri muthino wa mugunda
twakorire ni andu acio ni maheire kura muno na wendi uri iguru muno no cukuru ya werere muno. So what I did, ndathire ku ndiramakera irathi igiri na ndirathie secondary ndirakara laboratory na ndirame equip. So we are doing very well on that. Githomo kieni ni kiega, hau no gwire ni kiega. Kuguo wira na urathie na mbere wigi kwagirithia ndekoria na mundu airimu kaiguo githomo gitakiri sawa muno na andu mathikiriria mwaka uyu uria gigukorwo giukirite tundu arutani itumena kio muno na wendo muingi muno. Aciari ni metikirite gucokia meciria mao kuri ciana ciao. So no nyitaniri nani ngamanyitirira muno. We are doing very well. Kuri na muciari ukunjirite atiriri ati kuri thukuru imwe tariu reke nyambe guhe muhiano wa thukuru retwo Berisha. Ni uyu Berisha owitagwo Berisha primary ri ati ikiro cia nginyagia staff room ni ire the handu hanene muno makoiga atiriri thiini wa muikaikanio uri uri kuo wa kugeria gukiria githomo thiini wa kieni ri ni gatagate ga kundu kuria mariga hihi no kuge priority kwa ihinda riri nake mundu ungi no kunyongereria akanjira atiriri ona ni kwina kundu kumwe arutani maregeta makera aciari marihe ciringi 3,000 na ciringi 4,000 mugaru na ciringi 1,500 iria sub county emerire. Well, ndungigiria mwarimu umwe kaneri no I'm on top of that. Na taru wa gweta biricari no nyende kwira ndiga mundu muthuri ugwitwo Ndiang'ui ni ukomete kuma hau birica no nyende tuhurire ora cukuru era hanaga itanatuika mujumbe no ria hariu tondu it is a full contrast utirare cukuru hau no ndirakire cukuru ndirutanirie tondu ndonete thina uria uri cukuru iyo koguo ni njui ni tukigeretie tutigikinyaniria igana kwa igana no ningi ni njui ni tuthiite ungihurirwo ni Ndiang'ui bicha akwire akonie cukuru uria cio rahanaga no rio hana Berisha riu Firiche bareta Firichari ni hamu mwanake witagwo Ndiang'ui. You can't imagine ngurani iria iho kwa ndagika ndigo gukira na video ya kieni tondu ndambire ngira cukuru citu ciothe uria ciahanaga riu no ngwire ndagwithia kirathi kimwe ndaka kirathi kimwe ngagwithia kimwe and we are doing very well. Hau ni njui aciari a kieni arutani a kieni gutiri ungitugwithia acha ona aruto matingitugwithia tatwire atiriri uhoro wigie ikiro icio cia kindu gigwitwo mathogora ma fithiri mureka atia tondu riu nake muciari no akoiga atiriri neguo mwerekero ria tuhetwo no ciringi 1,500 no na twariha ciringi 1,500 ri no kuri na arimu mekuikinyira moigi atiriri ithuĩ turenda ciringi 3,000 based on taru ni nguonete irwa rikwandikitwo ni anene a mathukuru ma secondary no gaigua atiriri uria maroiga atiriri ikonia rimwe ria mbembe ri ogo ria guragwo hindi yo ciana ciaheagwo 22 capitation ri umuthi uyu ogore goragwo ciringi 4,000 ri umuthi uri ciringi 7,000 mugwika atia niguo muhote ku balance gatagati ka mathogora ma mahuthiro ma kimuthenya na garama ya uturo hari ikinyite tondu thukuru naguo running cost hihi negithiete iguru muno. Well, reke jabe njuge heane mufano na kieni na jabe njokerie kamiti yako ya CDF gatho muno itongoretio ni mwanake munini muno gwitwo Mbugu ati nirutite wira na kabanga na egekira eka provide price variations yegiona kathini wa mwaka mugima kogwo ithu gutiri handu hangiuka tuhigwo ni bei onegiuke riko tondu tu provide it na tukauga irio ingi akohaicari ni tugacoka ho beche icio tungisave tugurire ciana revision kogwo tu provide it ati ni turagurire mbembe hindi no raithi tondu hindi iragethagwo ni ikuhaica muno Mei na ni ikahaica muno September riu tugakiuga ati ni tu provide it ningi turi na andu very robust thini wa kieni moi gwetha irio na njira nene muno kogwo andu aria turahuthira gwetha irio ri ti andu akwiga ni mundu turahe wira tukimenyaga ati irio igiaga Kenya ni ikuria Ethiopia irio irio igiaga Kenya ni Zambia kogwo tutire handu ithuĩ twihingicite we are all out na ithuĩ tugaheana contract kuri andu moi wira. Yes, okay. Riu twire atiriri ona tutanoerera maundu mangi kuri na githina kiratuika ni kirakata cross bururi wi wothe kurutia ward sub county na nginyagia national government atetiriri
ino ni tabarira yambiriirio ni mundu ari na hau kabere nawe we mubunge wa Kieni ri ugoka ukambĩrĩria tabarĩra njerũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrũgamĩte maũndũ ta macio ndoiga atĩrĩrĩ kwĩna tabarĩra ciambĩrĩirio nĩ mũmbunge wa mbere wa Kieni kwa mũhiano tũhũthĩre Kieni tondũ nĩkuo kiumĩte mũndũ gwĩtwo Kanini Kega tabarĩra iria project iria ambĩrĩirie rĩ ti ndirihe miaka yake ya ũtungata nĩ yahũire atanarĩkia nawe ũgoka ũkambĩrĩria njerũ iria ciambĩrĩirio citarĩ ndĩkie nĩ mũragerera gĩthĩna ta kĩu tiga kwĩrwo nĩ mũndũ that is not possible tondũ project ĩngĩheanwo mbeca rĩ ndũngĩria roketi mbeca ciume hau iria handũ hangĩ no mũndũ nĩ akiugaga rĩrĩa ndĩ mũmbunge nĩ ndendaga gwaka no ndaprovidĩte mbeca na ndaprovidĩte budget no kwandĩka andĩkire karatathi akiuga nĩ ngaka cukuru recommendations no nĩ atĩrĩrĩ project ĩrĩa tũtangĩrekia rĩ nĩ ĩrĩa ĩheanĩirwo mbeca na ĩkaproviderwo mbeca we cannot reallocate that money from that school no nginya tũrĩkie ona angĩkorwo yambĩrĩirio nĩ wa rũgongo na mbeca irĩ mabuku-inĩ we must finish na rĩu niĩ no ngwĩre Kieni ndirĩ project ĩyo na ĩmwe ta ĩyo tũstorete atĩ tondũ yarĩ ya mũmbunge ũrĩa ũrarĩ we can't do that wa mbere ndũĩ ona mũmbunge tuwe akaga nĩgetha ateithie itũra rĩu na itũra rĩu ndũngĩgĩtiganĩra nayo tondũ ona ragĩtũheire kura koguo gũtirĩ project tũrekereirie ĩkehuta atĩ so mũjumbe nĩ ehuta ĩrĩa yarĩho na ndirona tondũ iria ciarĩho nĩ ciathirire rĩu tũtirĩ ona ĩmwe tũngiuga atĩ ĩna mbeca kana nĩ aprovideirwo mbeca no ndĩatirihirwo no tũtiatirihire no never acha okay atiriri ndaigua gweta horo igie Kieni na maĩ ma mathukuru na of course Kieni nĩ gĩtaragwo gĩcunjĩ gĩa Kieni gĩtuĩkaga atĩ nĩ kĩũmũ mũno mũno Kieni gĩothe tiga Kabaru na Narumoro harĩa rũgongo mũico na Kambura-inĩ kũu no gũtomaga no kana gũkĩandarĩ nĩ kũndũ kũmaga mũno wathiĩ Bagurĩti kũrĩa Nyange Karicheni kũu nĩ kũndũ kũmaga mũno wathiĩ kũu ũrauga mũgũnda nĩ kũmaga mũno kũrĩa Mũthangira nĩ kũndũ kũmaga mũno no na gũkĩhana ũguo rĩ nĩ atĩ tũrageria kũmoerera project iria irĩ kuo tũgacihoya ihe cukuru maĩ na ithuĩ tarĩu nĩ tũrĩ na project ya gwethera kwanja cukuru ĩrĩa ĩnyitanĩte primary na secondary na ina population njega nĩ tũrageria gũciethera maĩ direct twethe borehole nigetha he cukuru citũ maĩ nigetha cukuru itikage kwaga maĩ nĩ ũndũ wa sanitation koguo maĩ maingĩ makũkia nĩ maroima nĩ borehole cikwenjwo mũno macukuru tũgwĩkĩra macukuru twenda gũmethera borehole tuoneka nĩ tũgũma sustain o tũgĩethaga maya mangĩ nĩ ũndũ wa arĩmi ma gũtega njũĩ-inĩ na kĩkĩ no kaira kau tondũ borehole nĩyo raithi mũno kwenja rĩ nĩyo tũrageria kwenja tũhe cukuru kaira tũnyitĩrĩire mũrĩmi na maĩ marĩa tũkũmwethera mbeca na tũndambire gũthondeka gĩthomo kĩragĩra rĩu nĩ ngũtigĩra kamĩtĩ ĩngĩ ĩrani gĩthomo na ndĩna andũ ndĩrathomithirie ta Njohi wa Ndĩgĩrĩgĩ ta Mbũgũ ta andũ megwĩtwo we ndĩna kamĩtĩ yakwa yothe ya CDF nĩyo ĩrakinyithia ũndũ ũyũ koguo nĩ ngũmĩtigĩra ĩrani cukuru ĩno macukuru maitũ no ndigũkĩmehutĩra hanene na nithiĩ njethere andũ aitũ tũmaũndũ tũngĩ ndĩrenda kũmethera tondũ tarĩu ndĩrenda kũfocus na kũrehe iria rĩa Kieni nĩgetha tũthondeke iria rĩa Kieni in a way atĩ nĩ tũkũrĩ package tũrĩke value addition and that is a reality na nĩtũretha mbeca na ngera andũ a Kieni na ngera thirikari listen to me carefully mũrathire tũrahe andũ aigwa mbeca tũrathiĩ andũ a kahũa tũramũhe Cheli Fund ithuĩ andũ a Kieni gũtirĩ kĩndũ kĩnene tũrenda o kũheo macini cia kũpackage iria tũrehe value nĩgetha ikinyanĩre na ũcio nĩguo tarĩu nĩguo mũcemanĩrio ndatindire iyo na arĩmi na tũra identify iria rĩa Matanya ona rĩakorwo ti rĩa Kieni nĩtũkũmahoya matũrehere gwitũ iria rĩa Ndaragwa nĩtũkũhoya matũrehere gwitũ na ithuĩ twĩkire mũtambo mũnene ti ũgũteithia Kieni ũgũteithia itũra tondũ tũngĩrora Kieni rĩ andũ nĩmarambĩrĩria kũrora nginya sublocation yati mauga nĩmekũrehe project ya sublocation tũroga itũra inene tũrĩhe machini centrally tukiroraga Matanya tukiroraga kuria mwena wa Ndaragwa ona akoreri Nyandarua ona tukiroraga Tetu
ona tukimenyaga iri thini wa Tetu constituency tumahoiria nigetha tuthondeke mutambo munene muno uguteithia arimi othe ti arimi akieni ni mundu wothe ungiteithika ni mutambo ucio no cio niguo ri iguru muno na niguo meciria maria mari iguru muno na twikite costing tukagia na estimate and we are going to work on that estimate nigetha tukinyanirie iroto citu na arimi akieni ni maronekana agatamendete kurithia mburi muno ko mburi ni nyingi muno na ng'ondu mburi ndwendere minoga tondu it's not a heavy feeder it's a heavy feeder murire wayo no muraru na iria riri ria mburi ri ni ragathiririo muno ni marigitari no commercial ri ndirenda kumera turithie ng'ombe yes okay hena mundu ajira atiriri by the way ati we akoragwo ari alumni wa thukuru wetagwo Refura Rafura ati na Rafura ni kuroneka kombatirite ikiro na njira njega muno na hau twina jamba citu akina George Optifen no hau Optifen no na ni mundu uranyitirira itura riake na njira nene muno na turageria kwira atongoria ria angi haria mundu ari nyitirira itura riaku wega ri chokaniririe rio nie guthie na mbere and George is one of our people aria mareka uguo na makanyita itura ria magathomithia ciana makania magathondeka macukuru maria mamari is a good man ona angi makiri ku aingi maranyitira matura mao ni weka wega ni gututariria hau tuhe horo wigi riri nigetha tucoke tuthie riu maundu mangi maria meja wa kuria kieni tuhende to cia NGCDF na horo wigi bitika cia mathako kuri mbeu njithi ni tondu hari mbeu njithi cia kuma kuri ndaraca cikunjiraga atiriri na uri mwecimu horo wigie mbitika cia matura-ini na muno makiria mubango wa NGCDF uhana atia well uhana atiriri ni twahitukirie gatiba 2010 na gatiba kaure gakiheana devolved government na mabata mao na kindu kimwe kiri thiini wa devolved na gigatwarwo thiini wa governor's office ni mathako riu thie turerwo atiriri muririkane muthome gatiba wega inyua bunge murekie kiria tondu kiria ti kianyu ni kia governor riu mbeca icio iroyo iratwarwo kwa governor riu ni wira wa governor athondeke mathako na ndirauga governor wa Nyeri governor othe wa Kenya riu oe mathako it is a default function no wira governor riu turehutirio wira ucio no ni ngwenda gukwira ha kindu kimwe na mundu wa Kenya ajigue we pend off on a very high note itukirikia mbeca icio nigetha tuciehutie riu ithire tutiakire mathako manene muno last year manene muno mokitu ni anake na ile tutangirira thatu na ningikimera mani mu mamwisho gwika tukiuthira mbeca cia NGCDF no tungiona mfadhili mwingine tunaweza kuja no mbeca cia thirikari ilihuthikaga through ofisi ya governor iria ciegie mbitika cia mathako mothe na tikieni ni Kenya yothe ito niguo gatiba irakiuga na gatiba cia Kenya ni ya bururi wothe hau niho turi okay riu ri ni weka wega ndaigua ta tuhutiria ndeto cia CDF ya kuria Kieni watutiria horo igi ikiro cia githomo na ningi mubango wa iria kuria gicigo-ini gia Kieni na matura maria marigiceirie riu tatwire atiriri generally speaking ni tondu ndagika ino thabari iria ironekana maitho-ini ma Mukenya wothe ri ironeka ta iraitirira andu kuria Rware tatwire atiriri generally speaking giuteti Kieni kuhana atia kwa ihinda riri well ni gwenda gucokeria andu a Kieni ngatho muno othe haria maruma acio ndi andu makoretwo na ugi muingi muno ona kungiranie ndi mubunge wao tondu nio maadivaisaga na makanjira thikiriria niwe mujumbe witu na ihinda riri niwe wina chavi cia kuhingura ikumbi ria thirikari riu tathie kuria muikaranie na Ruto mutunengere kiria kiri gitu na ndocio makanjira ithuĩ tuti handu turagutuma hatari mbia icio thio ugatugirire kindu kuria kungi to tariu bare no ndirario horo ya ndabacari no ndikigire gwaku irimu ndungimiona ona ndo ndikigire gwa Timothy ndungimiona so there riu ndongirire kwi mundu uri uri nayo makanjira ungirekio cio twage bara riu ithuĩ tutingigia ndugu nawe ungirekio cio twage mbeca cia guthondeka iria ria Kieni tutingigia ndugu nawe koguo ni ngwenda gucokeria andu a Kieni ngatho muno tondu ni ungi uri na andu a Kieni it is enormous maranjirire hau ndukume na ndukagerie kumona hanini na tiga uguo maranjira turenda Ruto oke guku gwitu anytime agienda guka na ndakaigwa ngui
kana chere ekiuga kuri ithu andu akieni kumuhe gitio na tukumwenda niwe mucherere ni guka na ndironire rĩrĩa tũrarĩ na Kindiki Professor Kindiki our vice president arokire ajirite mundu haicie ndege no thie ngigucokagiria ngatho tondu nginya andu a Meru ambunge a Meru majirite ndukagerie kurehe Kindiki kuu urenda kumurehe muconore no tajira te mwicio tondu ngwirite mwambe mwegekane na mwanake niguo nakio githuri gĩkĩ woigire kuria na rumoro ati ukameneiria no ndu ukamandume ni ate oigaga ni ciugo nani rĩrĩ apere ndaririo ta muthuri ngwenda kwĩhĩka ũguo to keke tumanjuge ũguo rĩ kĩngũngere kiugo kĩmwe nĩ numeririe Jane Kagiri ekuria Laikipia mena kĩũnjũrĩ handũ marathire anga either nĩ OCS kana nĩ OCPD makĩhoya ngari ngari cia security rĩu Jane Kagiri arokera tondũ nĩ muoka na mũrauga tũtigoke rĩ ngari ĩkuma ku unless thiĩ kũrĩ minister wa interior arethi kule minister wa interior hoe ngari ri murenda ndute ku now kiuri kiurenda uko haya no anyiti I am getting you na ndigukuhe parallel example riu reke ngugere murata wakwa ni arehaga ma container ndi ndio ni njogo na mukande yo irehaga ma container kuma nja mara kaigwa gatakia gakore yajuri kiuri atiriri container yakwa nginyitwo Mombatha tonde munyitire mweri turorania na KRA milioni 2 fatie guthie ku fatie guthie thingira wa iregie fatie guthie KRA fatie kuri namba 2 no fatie kwaria nake riu niguo container yakwa ri tote kuiguithania tondu muhuri wa biashara kile kiu giothe kenda guturanira na riri kuguo muruti wa inaina tuikare ku thirikari-ini kana nja wa thirikari okay igenda gucokeria ngwire ati it is very sad story this time around tugikorwo tureciria uhoro wa nja ya thirikari nita mwanake arire mena nyina akauga atiriri nie ndikuingira nyumba na ni amenya ni nyina ararugira irio no akera nyina atiriri eyo nyumba nie ndikumingira no riu ithio na ithio tukauga atiriri kore irio cito irakimirwo ri no nginya tuingire bururi ucio tariu nie nigukwira atiriri thingiragirire randiroha ya thirikari handu hangi randi cruise ya thirikari handu hangi kwanyu endracha mutitoire na ngari ya borithi jetreire no muthenya jetreire na ndenda udehere gikuria gakanga ni muthenya jetreire wa murwo ndware ngari ya borithi endracha twetreire IG Douglas Kaja oume na ucio na ithitio makiri thirikari na Kaja itiwa gwaku riu wereka tuge no agwitui no ni atiriri no wakieni ni wakieni haria kabaru no ni atiriri radiro feno ni ya thirikari riu ni ndingiragirire radiro heyo kundu kungi na ndo enda acha niguo mayirwo ng'ombe tariu no muthi ungihura kwanyu ukirwo ni kuyirwo ng'ombe kwa wanja ni kuyirwo kwao ni kuyirwo kugura kwa strago adocho mayi ng'ombe kuyirwo ng'ombe riu ndungikorwo turai na ngari cia security hakuhiri riu na tutigikigira kwa mundu ungitiga thirikari ri ni kio andu maranjira atiri mutheregera hau mujumbe ituregera hau taru ni tugucoka twagea na kaida tukwaria hot we have about water mechiria mena twina moiguru ria mai riu ri ona korwo no ngoro na master plan ya mai makieni ri ndingitwarira mundu individual tondu riu ndakioyaga igoti resources ni thirikari ni cia thirikari tondu no twaraga igoti that's good tajatirire mheshimiwa ni njiraga guti kugeithia maitu yes tau ni njugaga atiri niguo njugo no irimu hindi no governor wa Nyeri araragia horo wa governor wa Murang'a ndimwita governor wa Mami to ni ndigithuranagira Nyeri kuguo kahiga ni governor wa Mami hindi yo ndari kugeithia maitu ri ndakuria barabara yumite ha struggle igakinya Charity na rurimi rumwe rugakinya nginya wa that is government. Yes. I also expected the governor kahiga akiuga atiriri onakorwo kangata niara ruga ucuro mweru wa ciana ri ucuro mweru aririkane ati deputy that the president na deputy president
maka barabara kuma Endarasha ithe nginya kuria mwena wa Embaringo. I think governor wanye akiriganirwo ni kuga uguo. Ni ngwenda kuga atiriri. Ndauga uguo niguo riri tondu yaga thimu yakwa niguo igue gukwira atiriri umuthi rira ndoka kipindi guko Timothy tigai kunjogothaga muno tondu riu ni mwanjogotha muno because I'm going to tell you undu uria itendaga gutinda ngira andu no riu ni henda kuta na nguo ri andu matikiaria ndi gukwira nie ni ngwitigira muno kia gatutumire tuhitukie gatiba ka 2010 tukihitukia default of the government tondu ndungijira ati governor tumuthurite nigetha tuhe tuchui twiri ka tutatu ka turugire gikombe giuchuru. He must have a serious agenda for his county. Kana iteigata ni mucho twiro ajagi igata nginya kundu nginya thoko togeria kurora ni ndaiganania mawira ma governor ri na mbeca iria araheo ri na ndirauga governor wa Nyeri ndiruga governor itwa Kenya ri kiria kinene maraheana ni nguku. I mean, I don't understand. Ndira nyita. But todo ndaigua ta muthuri ucio taretie gite gia senatari. Ndo twa kwaria tha ici ri. Ndo tutikaria hindi ingi. Na mbere ni wega ndikire interest. Ndithuranaga Nyeri. Kwina undu muthuri ucio ratigire eka. Ito riri. No tumite kuo ri. Ndegere kugo guo niguo riri. Niguo tuditire. When turakugura mutaka ngatari. Atukana bemwe we have Kangata we have Kangata care so niete aona akabati kurugamia ito nduriri tiga kuga tunu wathurwo ri ndagwira atiriri no nginya twarie ni mundu uri ni kuri andu marauga ati marenda gwitwo ritwa gitungati nigetha magathurwo from that by the way gitungati ini ki andu amuingi akieni no kaindikire gitungati kia mundu indi gitungati cia kiria kimathi kwina bara rarwirwo kwina bara atiri cieni kwina bara rarwirwo kuria Badeas guteithie kaundu kanini Timothy gutire governor uguthurwo giti gia Senate bunge ni turahitukia watho tondu gutire governor utari na audit question na tutingikota kumuneana Senate akeike audit question. Yeah, kogo troga atiriri by the way wega muno kungiuka atia governor tau kwa muhiano ri tamandago governor tamandago ri wina machira maciana irorio maundu maria kiti ari miaka 10 maundu maria kiti ari ito ndora kwina magavana marari ta makweita eta mekwigaya bunge troga no miaka 10 ri ndo no ndo ungionania wikite no nenda gutuika senator troga atiriri bunge ithuĩ twĩ bunge nĩ mũkũhĩtũkia watho kaĩ mũtangĩtũhe tu okĩheo atĩ gavana wa tam igĩrĩ ndakanathurwo akorwo no nginya aikare arĩ mũthure rĩ nĩ akarũgame MCA kana mũmbunge kana arũgame gĩtĩ president no ndakarũgame senate tondũ atiga anodit query in his county o atige edit query okĩamĩhĩte senate okĩamĩhĩte haha bunge. It is not possible, that is not doable. Atajate cieni no mũtwĩke tu kĩheo kĩu kio ndi turamurenga mugirie tu magavana tondu maita maingi mararia na runano tondu they are pensioners tondu maraheo mbeca cia 10 years macoke ati moke matwike senators na matiga kiuria na matiga waganu thiini wa counties. So it is not possible. Kio ndi turarega no muteithie tu Kenya no muteithie tu ona muthie kuria muguthie. I promise you we have a good government. So can you say any governor ureciana gatuika senator ndagautuika? I forget that. No ni aheo rutha rwa guthie bunge na aheo rutha no aheo rutha akageithie atucukuru aikare ari kana karugame bunge kana arugame governor kana tuike chairman wa Monada no ndagatuike senate niguo ehia oho tondu mehia ma governor ri maroragwo ni senate na ndungitiga wehia haha uthio gatuike jaji ni own case wenda kuga atiri umie ndunyo ucoke uthie kuria atutuike ati ningi ati ndungwitikira. You are right on that. Of course I'm saying that. And by the way I'm very deliberate. Yeah, we are right on that. Diraria tondu kwina undu ndirenda mundu andeithie. And I'm not also particular with Kahiga. Turoga atiriri hatujari horo wakai. By the way that deserve it twarie maundu national. Turaria governor wothe uri Kenya. Okay, good. Take tukerere weri ni ndathire kwa maitu uria mwena wa Nyeri na ndirakora barabara erekeire
watuka twĩ mbere ya Hajamba Atete. umete gwa Stragago we my mother njiraga atiriri my mother gwa Stragago awitaga Stragago my own mother oh no atireko kama de gwa Strag oh we gwa Stragago why tukaenda chani turukwina ndo makwetu wela ti undu gitu no ango chabia tu president uti undu areka ati ucio no irogatuma mundu athurwo forget that ati two only wajikotaga ati guti undu urekwo riu ri no nieri ni ndari muci ndenda gaseketa guitwo mundu witagwo wa Mbugu wa Jessica ri ni juno muwe I know your friend ndo wega no wega njugu na menya ndakinya Nyeri ni ndi mundu ukuaga witawa Mbugu twatindania gukwicigiragia ndi mundu ungikua riu wa Mbugu wa Jessica ni akingua ngari yake kuma Hasrago yathia hakuhi ite maguru nä thibindi nä thibindi nä må nyoroko ngä niä rä å menye nä ngathana Kenya koguo å niä ndå ka ngerengero tå thiä kahora tå gä kinya twakinya twakinya tå gä thiä Kangarä tå kinya Charity tå kambata tå gathiä å guo ha nyina ndå nyå ha gä cå hä tå kambata å guo kwa nyina gacoka tå kambata å guo kwa nyina kandia nä twarå gamä ire kå hakuhä gwa kä hohia athire igwe njũgũ athire ahĩtũka Charity aikũrũka abata nĩ mũrĩo wa bara warami. Let me ask you, bara ĩyo tondũ ndĩragĩakirwo hĩndĩ ya kanini rĩ bara ĩyo umire kũ? Tũrekire ũguo and andũ ake nĩ matirĩ mamenya thiri yakwa na bara ĩyo ti kũheo twaheirwo ũguo. I traded my own loyalty for that loan tondũ rĩu rĩ ngĩũria ndĩrĩ rĩu niĩ ingĩthiĩ ndindage ngiruma mundu nigetha rauga kuruma mundu urari horo wao ucio uraruma ubatie kuruma president itwe tubati gukorwo tukiruma ukiroko twokira wokira mwetha babisho mukaruma tukamuruma nigetha andu magatuthuga mwari araji mukaruma ucio tari wira riu ndie ngimeja ndawada tari kothi ngimeja ucio tiguo wira uria nguruta ngita muchamanio ngimoria what do you want wira kana muru garumane eto no ni ndina kihoto gya kirumana maginjira wira koguo thie ngimenya ndiri ni ati mundu ndirihingurira kanua nume kana njinure no ni atiriri ni ngwenda guikara o haria maguru-ini ma thirikari nigetha tuone kiria gikoneka ndagika mwisho thutha wa chumia igiri kundekire oguo ri muchaina agitumwo koguo andu akiendi kuma kwa shirishiri yeni bara yarugamire 2019 ngĩhingũrĩrwo bara ĩyo no ũndũ wa kuga niĩ na andũ akĩeni aikia kura ngirigana rĩa 22 twauga nĩ tũkũhe mũthuri ũrĩa ũrĩ kuo gĩtĩo na kũngĩkahĩtũka maikaria thĩ na ndagĩtarĩ William Ruto no amwĩri nĩ kwĩna barabara ĩrakwo wa mbere nĩ very respected person o akĩmenye bara iria cia kuma Elwak Koduro ndũgĩicio acoke ariganĩrwo no haha endanacha nawe agikora ni amenya cia North Eastern kuma Elwak guthia ngaguthie Elwaswani Koduro ri no nĩ mbrata wa ihora abatagira kabara kau tukega tubangũri ũguo ri kuma kanyagia mũndũ witũ mabarabara yo mai na maruma mũno we are working on that nĩ kũrika peto kana ĩgwakwo werũ nĩ tũkũgeria tũraka werũ it's beyond repair. Is the president aware? Not president, that is tukinyete hari mundu gwitwo resident engineer apana Churchill na Kadie Churchill na Kadie tukinyetie hinya wito hari hau tondu you don't escalate beyond utare kugati ni ukiremetwo na tono turakinyitana means ne maratũthikĩrĩria ri na nĩ makĩrirwo matũthikĩrĩrie ri rĩu koguo tonda kiremetwo na nĩ arageria gwetha mbeca ri tutikwamba gutonya kwĩ munene no angĩkĩremwo we escalator he muthuri tagwo SK akoragwo thĩinĩ wa Dagoretti auga nĩ agũthikĩrĩria neti no acira mũno nĩ ndagĩtĩkia mbunge kĩa kũrĩa Dagoretti na njĩra atĩ nĩ arĩ kĩeni na nĩ aruta wĩra mwega etagwo SK kuma kũrĩa Dagoretti Guciani South wa Kodiahiti no nĩ Guciani North nĩ Dagoretti North tajatĩrĩ mũgĩcoka mũkiuma hau
mugithia deputy president kurea mwena wa Narumoro niki mwekaga mwena wa Narumoro ri twari program ya na bathe diukan wako watiri habarabara yo ya guthi watuka tondu iyo ni mwaruguragia barabara ya tuka ri turakinyire riu ni turakinyire haria riri ni ona no mahajamba ndona mwana hajamba ndukiambatia uguo nigetha urore njira ya haria guthii hawa tithi haria ha mundu ngai aritha riu hau niho turorete nigetha tu ucio aina matatu yetagwo ngai aritha ngai aritha riu turorete muikuruko ucio and kuringana na by the itikiria kuringira watukanira kiro hau tutiakite ni gwiciria hau ni hatigaruga section kanini muno kata mita 40 50 ni kanyamu kanini muno ni mita 50 na nigwiciria ruirwa karingiro igwicirio ni kawira karava ndabacio ni nene na ni njui ni tuguthi wega na nitweciria contractor hete gukinya haria Kabendera by March na ndirona tekota gukinya ni tukumuongerera kahinda ngoro na wendi wake haria akinya March this year ahingure haria ha Kabendera haria ha ndungu wa giceru however ndiukani gukuhoteka no ndirona tagutangihoteka no turamutindika muno tuone haria gukinyia yeah reke tuke haha mwari na nginya PS Muthuti Alex Wachira yes na the deputy president na kaundu wa gwetire ukiuga nduguka mahiga guka maemo kamo niki kiuga nona ne nguma ne othikagiriria uri twageragia kwira andu akenene no guo turamera nginya riu ri ni ati we have mundu ari na option ya gwika na ujitikirie riu twarie na gitio ya kirauni kia bridge ciakwa na riu gwenda kwariria andu aria thiore marathikiriria ndimere in 2020 21 22 23 thini wa Kenya ni kwageire nduri kemwe yetagwo na ujitikiria na akoro ciro kiri igoti-ini nduri kamwe yetagwo ino ya Chakahora yetagwo te mwana kiochio mundurume ucio ino amona Mackenzie riu tu ino mundu twerire andu wakera andu rugama iharia na murume ngoma na mutikare na mutikahumbe nguo na niwe Mombatha ni kwariua wirite arume matinde matari nguo na matikare ri machoke meite ri ati no macuka makue ni ngaragu ri ati nirio makona ngai ri riu tirona andu itu a ruriri rwitu na riu ngwaria ndinyihirie ruriri rwitu muno ndimwere matigetikire kugia na roho wa Chakahora to no tucokererwo ni roho wa Chakahora utari wa religious ukoro ri political spirit equivalent nere ya Chakahora ati no tweite twiyurage twime nigetha turumirire mundu uhana o Mackenzie ithuĩ tukorwo ithuĩ turethie kwiikia mwaki-ini gikuũ-ini kia kwima maendeleo ya kwima kila kitu ndimere that can be a very bad spirit na no ndimere kwana corona spirit teo thini kwa Waluyaland tondu andu acio ni uririkana mathiite kwi Moi mero ni Raila tuthie kwi Moi makaume othe na thaburia na ciondo na iraĩ na andu magathie kwa Moi makerwo ni Raila ti kwa Moi riu tuguthie kwi Kibaki magathie gwi Kibaki ku makerwo ti ku tuguthie handshake kwa Uhuru magathie othe ku riu magatura moruraga ta the biblical Israelites aria morurire miaka 40 riu ithuĩ tuhota gukorwo ni hindi itu riu ya guthiuruka miaka 40 tugegageria gwetha our bearing njire ruriri rwitu twi thuthurie wega tutikae kugio ni political unhygiene ya kurumirira an individual without a cause tondu no nginya urumirire mundu wina kihoto ati ndirarumirira mundu uyu tondu arwagira ihoto cia mundu ende arwagira kahua gaitu arwagira barachi itu arwagirira maundu ta maria irarwagira you know that is an opposition with a cause no tukorwo turaingira an opposition without a cause tondu riu ndirona cause tari mundu taja ndiukana mabunge na eka utarumirira ndona Junet ya kiaria ri na atongori ara mumeta kuria Raila Odinga oimite moigira ti kamba na ikuyo nyo marakungũire kugwa kwa Raila macoka mongera maugatirire mwiharirie tutiguthie muno ona ithu tathekete nundu wa inyuĩ na inyuĩ guconoka no waya ukorwo ni ukinyire mbunge
yani mudu ciro cio nĩ ũgũcirwo. Ebeneza mama twakinya hau Ngwenda kuga atĩrĩrĩ rĩritũ nĩ gũkuagwo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩ thoni ta rĩu niĩ mũthenya ũrĩa baba akuire kana maitũ wa mbũi nyone mũndũ ũrĩa ũmenete mũno okĩte kũrũgarũga mbĩrĩra-inĩ ya mami atĩ nĩ arakena nĩ ndakuĩrwo tondũ nĩ amenete ni ndoka kũrĩra tondũ rĩu oke arũgarũgagĩre mbĩrĩra ya mami atĩ nĩ gũkena kũrĩa arakena akinyangage mbĩrĩra ya mami ũguo tugaga gũtũha kana kũrũha kũrũha hau mbĩrĩra-inĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Raila ti gĩa gũkenererwo tondũ gĩtirarĩ kĩa Raila. Raila was not on an election. Kenya was on in the election itself as a nation. Na rĩu niĩ no ndĩmwĩre andũ acio ti akenu na no twĩragwo atĩ tigai kwenja mũtaro mũnene gatagatĩ kanyu na andũ arĩa angĩ. Gwakwa Raila gũtirarĩ na gĩtũmi mũndũ o wothe akene kana arũhie atĩ Raila nĩ agũa, because that is a shame to our nation. Na rĩrĩa ndĩrauga ũguo Njũgũna wa Iribũri niĩ ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ kura ĩrĩa tũtanaheo nĩ ya Zimbabwe, ĩrĩa ĩngĩ tũtanaheo nĩ ya Zambia, ĩrĩa ĩngĩ tũtanaheo nĩ ya Malawi. Ũngeyũria who are these? Our big neighbors arĩa tũteithanagia nao. Ta rĩu irio citũ iragethirwo na haha iragethirwo na haha Kitale, Eldoret ithiĩte gũteithia andũ a Zambia tondũ nĩ gũtiũrire nĩo mararĩ irio citũ. Ona Tanganyika tũtinona Tanganyika nĩ mararohirie mũno nĩo marandĩkire ndũmĩrĩri ya mbere ya gũkũngũĩra ũhotani wa Yusuf president wa ĩrĩa njũĩ ndĩnoka nĩ ũndũ wa SADC. Ũgeciria atĩ Zimbabwe no ĩtũime kura, ũgeciria Malawi na Zambia no ĩtũime kura, andũ mahetwo nginya gĩtoero. I can't imagine. Rĩu ũgeciria ũguo rĩ ũcoke wĩciria atĩ rĩrĩa Zimbabwe yatũima kura nĩ gũkena rĩ. It's a time to rethink our position. We think it very seriously. Ati no tuimo kura ni mabũrũri mau matatũ mau maradura toria my neighbor agĩũka kũrĩithia mũgũnda gwakwa akĩonaga nĩ kũhingũra ng'ombe itonye mũgũnda atiria rige ati kura na haha chumari ata matũire haha Isiri twamahe gũikara twamahe irio twamahe hibathi makinya gũikia kura mariganĩrwo nĩ ũtugi wa Kenya. Ũkarigwo lili what is a person kai mũndũ ahanaga atĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno. Tajaje mheshimiwa tondũ ndona mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ magĩthiraga nĩ tũgũikĩria nĩ ũndũ wa tũgĩethe wa gĩa gũkĩrĩha igoti rĩa nyũmba na rĩa insurance tondũ we nĩ mwaragia na president. Yes. Na ndakũrora ngona ũnjĩrire ngĩaria nawe he gĩtĩo mbui ndaigua ta wanjinwo no ũyacha sorry njiguire ndahenũkwo ngoro ya president rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa kũrĩa Gĩkũyũ. One ndauga wĩ mũthuri. Yes. Ndũkire mbunge gwetha mbia ndũĩ nĩ ngũĩ waina nĩ ngũĩ mũndũ kĩna supermarket ithano kana cigana onane na mĩaka kuma kwendia no Njũgũna ndakũĩ gũtinangia ibandĩ nĩndũ ibandĩ cia thabuni na ũkorwo wĩhũka rĩ. Well, God has blessed you indeed. Gatho ĩndĩ cia Ngai he mũteti waĩrire atĩ no ũkĩre nake aũngĩre na mbia na ũngĩre na ũnene na nĩ ngũkĩre na mĩaka na mbui na ngũkĩre na thĩna tondũ rĩu maũndũ nĩ merĩ rĩu tanjira atĩrĩrĩ wa mbere ndakwĩragwo tondũ no Njũgũna ndanona he kabica gatindaga gĩcera gũkũ andũ makiuga atĩ nĩ monire president na mũnene wakwa Dr. SK Macharia na mũtumia wake Mrs. Macharia ngeuria atĩ mũndũ ũkũĩ na kambuni teno rĩ he mahĩtia marĩkũ gũcerera president none at all. One ndathiĩ gwetha wĩra None at all. ti kĩndũ athiĩ gũcaria None at all. no ndũĩ no macemanie makĩũranie ona we ndĩra gũkwĩra bũrũri ũikarĩte ũguo equally as the president has also companies ciandĩkĩte andũ ĩtiguo ta njathe rĩrĩ ikiuria kia mũthuri ngora ya president Dr. William Samoei Ruto. I'm not asking about another president because we don't have Uhuru wa Kenyatta na itaira kule Israeli the only surviving president
President Dr. William Samoei Ruto ngoro yake ri kuria Gikuyu ihana ta na ndirauga horo wigi Gikuyu kiria kiri nja wa Gikuyu-ini no kiri nja wa Gikuyu niguo horo wigi Gikuyu kiria kiri Mount Kenya giki aganagirwo gia mwikirie kura 47.4%. Gucokeria ndenda ugethe ngoro yake ta tugethere tu na njugu nae no twende kumenya ngoro ya muthamaki kiu ni kiuria kia bata muno na kiuria kiria ingenda kuria a Kenyans mathikiririe ngigeria gucokia to the best of my ability. Ndina probability ya era itangikinya 10. Probability ya kuhitia ndingikinya 10. Nyini tugite gikaro na president niye mwenyewe ndahirwo ni anjitire o maita meri kijira ithe wa inena ajitaga mzee Shieni mwaki uyu ndunauma Nairobi na ndunauma Githumo na ndumite anywhere else wethere mwaki hau muchini hau aichi mo hau muchini na tichi ya juguma na ichi ya giuteti matumika nigetha manyarire kogo thutha mu kujira oguo ri nitwagire na gikano nake akijira nie heki mundu umwe itari ndirahota ku understand thie ndirahota ku understand Mugikuyu tondu Mugikuyu ndimwendete na ngamwenda piu na ndimwihete the best I can no ni ndirakinya handu ngakumu understand what else can I give you tondu akorwo ni thina uri bururi wo no inyu murenda kuga atiriri Githumo gutire thina Eldoret ti gutire thina Mombasa gutire thina thina uri Gikuyu uri Gikuyu no ithuga akanjira atiri thina uri everywhere na it is not a national issue it is a global issue mukima bururi ma bururi uyu ona bururi ma andu America magithie guthurana ri marageragia kuingata Joe Biden tondu marona gatari we mwene mathina no thina ni global riu ri akanjira atiri riu ri niki ndimuhete itamuhete niki kingi mungienda angikorwo ni thirikari mwena nuthu ri a full have a cabinet ya andu 22 mwena 11 ri plus a deputy president ri plus a CJ ri plus a inspector of police ri plus central bank governor ri plus what ri niki ku kingi mungienda akorwo ti giki gya kwa murenda ri niki kingi mungienda ni munani ngageria kumu understand gona muthuri ucio araria from the bottom of his heart ati atwendete na wendo mwe na twendete ta ciana ciothe cia bururi uyu akanjira o ithe wa inaina muthecieni mutigerie kuhe mukalenjini na muturukana na mu northeastern mu forana na mucumari mu mahegitio na mumone ni muiganaine na ni Kenyans mutige kuona tari inyu mwe tari inyu iki akaragia kunyonia atiriri nie ni ndimuhete kiria giothe ngumuhe na mwenye mundu ni atwendari makoro muthuri uda twendete na gutuhe gitio giti kia muturi gitingiri ho mu na gitirarutwo muturi gicokio Embu acha kiu ni gitigithiete na gitira o Embu ati kiambate na hau me Tharaka acha kiu ni giti andu a Embu mahurire na mahiga makiugiriria president makimwira na giti gya tutikwenda thie nakio akimahe mahe ihinda ringi agituma ndumiriri ya machakaya makiuga nayo tutikwenda what better what an abuse niki kingi gyatigarite andu acio angiuga atiriri riu nie ni ngumuhe giti giki ni undu wa ihinda ringi nie ndirona ta tuhete kiria giothe atuhete ihinda riria ahotete no tatwire atiri Mheshimiwa Shieni urona tariki gia gitumire hihi ngoro ya Mugikuyu ikorwo kiraihiriria hanene na hale president kana arata ake makorago ni vacuum we had a power vacuum hare Uhuru athirire ri damentite mundu ungi koguo ri turekorire ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ twaingĩra into a power vacuum na vacuum ĩyo ri na you know nature does not abhor vacuum koguo ri turageria kuinguria a void that we did not expect nerokire very abrupt riu yo ni ndirona tari wera tuthithia no kuingira ithenya riri no na ithuĩ riu ni turageria kuga atiriri riri ti ithenya turi ria kinduriri ni ithenya turi riu ria kibũrũri na tutingia na ngarũrĩrĩ ati nigetha tugerie gwetha mutongoria umwe a tribal leader riu hau ni tukugũithia rũrĩrĩ hanene muno I just wish turageria kuhũrana
tukigeria gwetha baa imwe ndito muno. How can we regain our economic power? Tondu iyo niyo kindu kiria ni ingetikira twoe njuguma ithuothe tuhuranire na gugietha economic power ri itigugitikira kunina njohi cia kurefia gatagati-ini ga ciana citu gutuma ciana citu ithome gurehe maundu maria mangita mau gutuma arimi aitu marimire kindu kina cause no riu tungituika ati tugutigana na economic power tutuike purpose of this nation the laughable stock andu aria mari ku hindi ya gikonyo kiano maugaga Nairobi na ithuĩ ona hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ aingĩ agũthurana. What we had is economic power and we have absolutely lost that power. That power is not there with us anymore. Tatwĩre atĩrĩ mwĩcimiwa ta rũciũ kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ gũkũgĩa na kĩgomano na kĩgomano gĩkĩ rĩ gĩgũkorwo gĩkĩgomithania ndũrĩrĩ iria cirĩ andũ aingĩ mũno gũkũ Kenya. Gũtuĩke atĩrĩ nĩ gũkũgĩa Gĩkũyũ, nĩ gũkũgĩa Baluya, nĩ gũkũgĩa Ikamba, nĩ gũkũgĩa Jaruo, gatagati ka ndũrĩrĩ ũguo. Ndĩrona atĩ na nginyagia Kalenjin. Ndĩrona atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka mwaria wa Kalenjin okerĩ President Ruto nĩ ũhũthũ no orotwo. Kũngĩtuĩka mwaria wa Jaruo nake nĩwe kwaria hangiumĩra Raila Odinga. Mwaria wa Ikamba-inĩ kũngiumĩra Kalonzo Musyoka. Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ no ũngĩaria handũ. I would wish that time not to ever come. Tondũ rĩu ũrenda gũtũcokia o harĩ no, I wish that thing that never arise. Tondu riu ri tukambiriria kurania ati Nganua Ngaki Nganu gekona no kurema magima no nikigĩatũma ngũri ũguo ndakũri ũguo nĩ tondu arĩrĩ kĩrĩa gĩkunda gĩkĩano na kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩ nĩ kĩa atĩrĩrĩ no mũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ harĩ to begin with hatire haragia na ni nĩ ngwĩciria na ni nĩ ndaugĩte ũguo ũthiĩ wethe Inoro twĩna ũyũ David Waihũra go and look on 19th March 2023 akorwo no wethe YouTube o Google wone ũrĩa ndaugire haha tuikaire haha ati for now by then 2023 19th March giuko giraya na gemenwo muno bururi uyu yuga haha no Uhuru no State House yoma no unene no tongoria ri na magutari ari onamo na muthigi na kila kitu ri ari onakio ngai ndendire kurago ndendire na kiuge kiuge atomati haire ginya mbu cia kugite haire ndendiro ne twiro ratwira gikuganie by the way tondu wakire Benjamin Wangarata na gitua kiviri ri getagwo King'ang'a ndabetega kuhustika oichoko githikiriribi nundu akugo uguo ati tutware Buriga na rimwe hau niho waiteirwo ndendiro ne ngakwira tuma mitambo-ini tajiratiri na giki nguriria Njuguna no kondoe Njuguna njui na karwimbo mano matemo hau ni uthikiririe kiugo gike no ndautia nditi niguo ngwire ndaria ri eheria president Toti Mũgĩkũyũ eheria deputy president Toti Mũgĩkũyũ accusation area accused inyuĩ atongoria Wainaina tete mutu ya thimu na gutire andu bako medurika ta Gĩkũyũ kĩaneneha you have no business kwa thimu to muciagia muri anene muno tu mwaneneha itikoragwo iri cia atumia anyu na ciana cianyu unlike Opio unlike Bandi unlike Joho ite marikia kuheo meciragia ni ite ti ciao nakao no cia community. What happens ona Njuguna by the way gwitigira tiri well ona ingiheo gitiri handu ha no kiri nyina theri tukweri gitigituika ati riu no aneneha ati well no aba anyite kau reke ngurie kangi thaiciri we don't have a Kikuyu president mundu umete thiini wa ruriri wa Kalenjin and the deputy president is not even a Kikuyu, is a Meru aria onao kuratuika ati maragiriria ona andu aria magikinyire ni agikiriria andu kuona muthamaki makigiriria andu kuona deputy president Aikuyu. They are called Dobchiskis and Bomchiskis. Baria mushana na baria muhai ati whether kana hende ya Kibaki matigire ka mundu one Kibaki, whether kana hende ya Uhuru matigire ka mundu one Uhuru,
whether kana ni Uhuru well fortunately Njuguna ari tugenda gukinya kuri president ri no tugithie kuri Dr. SK Mashari. We may not need brokers to see the president. Matidania niki kiruna ekoyo whether president Mugikuyu kati Mugikuyu whether kana deputy Mumiru no aria magiragia ndu gukinyira muthamaki ne Gikuyu na titondo kwina undu otu ati they are the gatekeepers not all matikwenda Wainaina akinye now guru guherugano. Suppose they say mutigakorwo ku or na mutigakorwo gatekeepers. That is the worst. You know that's the conversation. Na kio nikio gigutumate mutheke tondu ati Raila danoya ithu tutura tuganda kona mwaka muthiru for all reasons. Ni tondu wa other regional kwe maundu fulani, not even the president, not tondu wa maundu regional, BRICS neoka kwina currency jeru miaka yake no gakora atiriri ona na mange ndikuatere ati ona rucio Wainaina agikoe president agikunio mange koro makigiria tuone Wainaina president ndio kana nyitonda kore ona koro Moi no ariuke ati ugikora agikunio magigiria ndukone Moi ndio kana nyita wega ate ona koro no kuka Joho atuke president ate agikunio magigiria ndukone Joho no nyita. Now suppose Dr. William Samoei Ruto nioka kirigiti oigenda muhire CS either kana 10 by the way you are doing minister igana maybe I have not even cared ministers maybe I've not even cared. I can tell you I've not even cared how many are there or even PS or that. Well nigikuya Alex na Joey Madiro na ari angi amuriete tondamu negeria ndu maragia uguo mwaragia no ndwa ukabira wanyu ri nimo mutaithĩtie kama timutaithĩtie no arikia ndinarikia kila ndeka ni kunoga ndanoga nyambe njuge atiriri ni ndaigua concern ya kwĩrĩa wĩnayo no ngo ndina ruo ni ndaigua concern ya kwĩrĩa wĩnayo Timothy na ni njũĩ ona ni tugeretie na ndibatie kugira mitambo-inĩ ĩno atĩ nĩtũrageria kuga atiriri Waihũra na the likes arĩa marageria kwarĩrĩria thirikari ni maheo kanya na kamweke ga kwaria na thirikari ima commission ma kemitambo-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na tũmeme tũrĩa tũgwete tũrĩ kuo na arĩa angĩ marĩ other radio stations arĩa marenda kũhũrĩra thirikari support mamĩhũrĩre support no rĩngĩ mũgambo wanyu nĩ ũraga gũkinya no na niĩ ndĩkiuge atĩrĩrĩ kĩmenyu mwenda tũraga forever mũndũ amenyaga ihinda rĩake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ ũgakorwo kuo. Nyambe njuge we have a very wonderful president. Niĩ maita marĩa nyonete president rĩ ona ti gũthiĩ kũringaringa mũrango niĩ ndanathiĩ kũringaringa mũrango nĩ ngakira ũguo ngauga rĩrĩa ngonerwo kahinda nĩ ngathiĩ ngakora njigĩirwo 1 full hour ya kwaria na president atĩ kuma thaa 5 nginya thaa 6 nĩ Njoroge Wainaina mararia na president. We nĩ mwanake wala rimwe rĩa ndareke waire nĩkĩ wotare wanjira atĩ ithaa rĩrĩ nginya ithaa rĩrĩ ũgũkora kwa Tom Matito augĩte this hour is blocked for Njoroge Wainaina tugathi tukari na president ngamwira my peace of mind, my thoughts, my wishes na mathina ma andu akieni ngamera koguo nĩ ndenda gwĩciria atirĩrĩ president arĩ na his own wisdom ati agenda kwaria naniĩ to nginya ndindeho ngiringaringa mũrango all the time tondu urenda kuga ugakora wandĩkĩirwo ũtekũigwo ukora na president 2 hours 1 hour ti 2 hours 1 hour na nĩkĩ Wainaina utakire wake njiro 1 full hour rĩngĩ gũthiĩ tondu njĩrĩtwo tũthiĩ njĩrĩtwo no ndikuga ũguo ndinauga ni no gwate ndiende igua uthereire uguo no kurona no njia githingo na ngai kutiega Wainaina we opaso paredi ya muthuri ti William Samoei Ruto ni different na ria angi ati tituthie tugakinyanga nekuo itende tukigeria kumuona ni auge ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ndagĩka icio 45 kana ithaa rĩmwe niwe waheo na wĩyarie na uge na wĩtare hau no weteirie barabara gũthiĩ charity of course to nĩ anjĩtire
na niĩ nĩ ndamu well tau tanyĩrĩ mũrĩ andũ atandatu yes and I had nĩ mũtũ mũrĩ mbunge atandatu kwĩndĩ tuthiaga tũrĩ ithuothe rĩrĩa mwathie mbere ya kwĩndĩ nĩ agwĩta niĩ ta Njoroge wa Inaina ta mũmbunge wa wetwo nĩ Keto ũrĩ mĩtitũ kana president we mwene kũrĩa kato okay were president ya mĩtitũ akanjĩra ũgoka rĩna mũthenya mũna na ndũkanacererwo ngĩti ũgakora ihinda rĩaku nĩ rĩo ũgĩkinya ho gakora president nĩ mwandĩkĩre ũrona mũndũ ũyũ gatagatĩ ga thaa ithano na thaa thita that is 1 hour ithaa rĩmwe rĩgĩthira rĩ akorwo mũtarĩkĩtie rĩ Gato agakwehutia to harĩ ũngĩ nake mwĩkĩre ithaa rĩrĩkũ no wako wahitia ona ithaa rĩmwe na irio na nĩ kĩrĩa gatũma ngũrie kiuria kĩu one tauga atĩrĩrĩ na nĩ wega Njũgũna ũnyite ũhoro ũyũ ũyũ nĩ mũthuri wĩna indo ciake ndathire mbunge kũmatha indo ndathire gwetha bũrũri number 2 ũyũ nĩ gũka 3 nĩ mũrata 4 ngwĩra kaũndũ kangĩ maitũ rĩ nĩa mbarĩ ĩmwe na nyina wa Inaina ndagũkinya hau kũratuĩka atĩ ona kũmeneka gwa president ti tondũ ona ndaracera no tondũ wa Agĩkũyũ arĩa matagera magiragia akinyĩrĩke tu maheni na njuku na kũmenereria andũ handũ ha effort toguo toiga barabara ikinya kũrĩa kwa Mwarimũ Mbogo wa Gĩthu no nĩ atĩ Wainaina ndagakinya kũrĩ president ngania ti mwega kũhĩtĩrĩria nĩguo rĩrĩ ũtuĩke we nĩwe Njũgũ kĩũmbĩrĩre that the president na nĩnjũĩ rũciũ tũkarokerio kabairo ga intelligence na no wega ti ũhoro wanona chairman wakwa rĩ kuguo I may not even care nĩ arĩa mangĩrokia tuga atĩrĩrĩ that agũkorwo ti well advised no ũrĩa mũingĩ ũroiga kwa mũhiano kuga atĩrĩrĩ barabara ya Nyĩrĩ rĩ harĩa Karatina rĩ twagũkorwo tũtienda barabara ĩgerere Karatina town tũrenda bypass nĩ tũrenda ndemu cia Kĩeni Karimeno ĩrĩa ĩ Gatũndũ rĩ ndĩarĩ ya Gatũndũ yarĩ ya Kĩeni nĩma harĩa Nairuti hau rũgongo such that president akorwo exposed kwĩrwo ũhoro wa ma na to ũguo erwo andũ a Kĩeni rĩ kana andũ a Laikipia rĩ mahũragwo na andũ magatiati nĩrakũrehe mũciĩ ya cross home that but their characters maybe maciundaga the president kũmenya ũma wa mathĩna marĩa Agĩkũyũ niĩ ndiari ũhoro wa other tribes one niĩ njugaga ona ndamenyire Mũjaruo ndĩ form 2 koguo nĩguo ndĩraga Njũgũna kai wakiuga kũrĩa ndathomeire we mũndũ kuma Ndaraca Boys agoka Kenyatta ti mũndũ mũkĩgu that amenye nĩguo nĩkĩ tondũ nĩ ndungata ya mũingĩ nĩ mũgũkinya hau Wainaina atĩ onake we mwene nĩ taurĩragwo Moi rĩ nĩ ahũragĩra cibũ taureke ngũthekie nĩwe Ndaraca rĩ kwĩra mũndũ etagwo Magura nĩmũĩ kũhurũka ni wa harĩa kaga Moi gwĩka ũguo ĩ agoka Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo maraitanĩrĩra na rĩrĩ na Ithaya wa Mathenge koguo matiamũkenetie na nginya Kĩbakĩ oka Nyĩrĩ rĩ akĩarahũra Magura wapi Magura nake Magura nakĩrĩ kũrĩa andũ Magura agĩũka akĩrwo kama yanataka kuona rais unaona Magura rĩu Magura rĩ chairman wa kĩama gĩa KANU Ndaraca location maybe president ono mũrataguo agũkorwo nĩ akũhota kwehera broker ya Cine na andũ a tumetaga Dobchinski and Bobchinski amenye mathĩna marĩa marĩ na andũ one ũhoro wĩgiĩ kahũa ũhoro wĩgiĩ macani gwitũ gũtirĩ kahũa na macani gwitũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mahũa ma Beniko gwitũ tiona ti Beniko nĩ iria good iria tarĩu nĩ wathondeka iria rĩu niĩ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa iria ti Beniko amenye atĩrĩrĩ Wainaina mũthuri ũrĩa wĩtagwo Cieni rĩ ithe wa Wainaina nĩ ũhoro wĩgiĩ iria na menye kuma kũrĩ Wainaina no tũkũmenya kũrĩ broker yes nĩ tũgũkinya hau Wainaina ũguo nĩho tũkinyĩte tondũ rĩrĩ
na nä ngwenda kwä ra andå a Kieni nona tangå rä tangwä gaya ndårakärehe å rä a tårenda ĩndwona ndĩ mũndũ ũtarĩ mũkenu tåtenda kuga atä ndå karakare hasira ni hasara na nä guo tå rera andå a gä kå yå hasira ni hasara marakara marä a må igä rä ire rä kana marä a maigä rä irwo nä andå aitå Mount Kenya rä nä megå tå rehera må tino na hathara nene må no tondå tarä u nä mekå butithia må turi wä ra na ti marakara ma må turi må turi kå ingä ria marakara-inä ma andå matarä na gä tå mi kambä rä ria on their anger ngwenda kuga atä rä rä å guo warehe ndä ritå wa mbere nä ndenda gwä tä kia atä president is well advised nä a consumer of intelligence ti å rä a ndä mwä raga å koragwo rä wa ma na tiguo athiaga naguo wa intelligence nä guo må teithagia må no na nä guo mwä raga who is this person and what does he start for må ndå å rä a å mwä raga må no maå ndå marä a marä nä må ndå wä tagwo NSIS nyambe njuge atä rä rä and this is the gospel I'm preaching thä inä wa Kieni tå raumagarä tie kiumia kä ngä 117 billion kå rä a kwa igwa må thenya å rä a å ngä tå rarehire 8 billion kå rä andå arä a marä maga kahåa ithuä andå a Kieni tå gakiumä rä ra ha akorwo tå tikåheo mbeca cia iria this is the big question itångå na nä guo ndä rageria kwä ra president no nemo nä gå twara maå ndå mothe hamwe no korwo no hote gå consolidate iria arä a Kieni na heo mbeca enough cia kå må tindä kä ra å ndå wa iria wagä rä rä thondeke iria tarä a gä thå ngå ri kana tarä a må kå rå-inä rä ugata fresha kana arä ta fresha kana royo kå rä a kwa må tahi ni kwa må tahi må hika må tahi na rä u nä rä o tå renda gå gatiga kä roto kä u kä ngä kinyanä ra I'll be home and dry atä iria rä a Kieni 100,000 liters nä ciacokanä rä rä ka na ndä rakwä ra tå tireciria å horo wa Kieni we are going beyond Kieni tondå characteristic ä rä a ä rä na iruti arä no ä rä harä a handå he gwä two Ndaragwa by the way må tindagia iria rä u mä rå nä magä raga andå a mä rå ndäirä magä raga gå kå ona må kå rä nä ndäirä tamba tige iria na tamba uge atä rä rä nyeki ä rä a rä ithagia ng'ombe ciothe Kiambu na Murang'a na Kirinyaga na må kå rå-inä å cio rä nyeki ä yo yothe yumaga Kieni na Laikipia Kieni constituency and Laikipia tarä u å ngä thiä kå u marori marahä na å guo ta you don't know what makigeria gå kua nyeki koguo rä nyeki ä rathiä ĩkongererwo karatathi ka yerå tå kareherwo ta kä ndå tuongererwo value na no karatathi ka yerå oh yes igacoka kwendio Kieni igacoka kwendio Kieni ndå thiä harä a kawanja ka ndege må iga kana å thiä harä a handå hetagwo Mlimani harä a njä ra ya gå thiä na nyeki no itonyekia wa inaina ĩto itå ä rageria no ndå kä ra inaina eke oro uguo na nä guo nyeki ä rarä ithia koguo tå renda kuga ä retagwo Safaricom Green kana no Bomalodis rä u tå kagä ciria ndärageria gå cokanä rä ria nyeki ä yo na tå coke tå breeding ng'ombe citå wega ituä ke high yielding ng'ombe ikuma iria rä ingä tondå twä na nyeki twä na mahuti na ndä rarehe andå tarä u gwakwa ngamera atä rä look at this tarä u last year nä kwa urire må no ngĩgetha mahuti na kä ngä mabĩl wega ngĩiga ndĩ na irio cia mĩaka ĩtatũ ahead of this year atĩ ona kũngĩara mbura riũa rĩrĩkũ mwaka ũyũ niĩ ndirĩ handũ gũthiĩ kũgũra irio korwo na ng'ombe cigana ati tũingĩ na mũmathai nditaraga ng'ombe na ciana ta njata rä rä mwatũra å kå må tå kå gagia na må tekå reka twarie that you give the president 47 44.7%. 47% of 0.4%. Yeah. We have Mau Road. Na maundu maria mangi na maundu twaririe na wacemania muthuri cio mwire tucemanie Sagana ria guka ri tukaria 1 2 president ni agucera Mount Kenya namba igiri maundu maya wa konta mega dams woro igie mau na maria mangire wainaina together na barabara ya kuria nginya kwa baria githu ino ikugera kuria Ndarasha igithie watu ka charity watu kari ire tu igakorwo igithira by 2026 president akurarikia maundu macio well nä tå kå må teithä rä ria må no ithuä tå rä ateithä rä ria
tutiria kumugiriria turia kumuteithiriria nigetha achieve maundu maria arenda ndathie bunge andehera mujadala guteithia andu no teithie thirikari ngauhitukia uria guteithia thirikari ukahinyiriria mundu ngamwenda regarageria haha nyitanyitia haha ababatia haha kiria wanjuria ni kana ni egukorwo ari na hinya no hoti wa guka Kieni Nyeri. Yes, na itura riria gucera thiini wa Mount Kenya, I can tell you ni Kieni ndondore ndirito akorwo gwe kundu president yakwamba guka mbere ni Kieni tondu Kieni ni njui ni kwari na intelligence report. We are very well behaved and we are supporting his government in all ways. Na gwire o hau turamutwara muicuri. I can even tell you kiria turageria gwika muno ni campaign ya kumutwara muicuri to muicuri wagurirwo 1972 vinya riu matire title na twina title 3000 lady for his issuance. They know another Moro Township ni ndirakire 2 building block irathi 16 thiru cia gorofa ndi agigiuka Kieni ndangĩagaĩra kũruta tondũ icio no tũkũmũnengera hingũre. Twĩna thoko igĩrĩ thiru Kieni, twĩna thoko ya Narumoro nĩ thiru na twĩna thoko ya Kiawara nĩ thiru. Kiawara ti thiru no contractor nĩ aroka kũmĩrĩkia. We have a lot. We can offer him to come and commission tikwambĩrĩria rĩu atĩ aroka kwambĩrĩria ni project thiru koguo nĩ aguka Mount Kenya ni agiuka tondũ kwatuka mweri wa gatatu nĩ aguka kana you are not private to digenda ku confirm ira ndo handikire ndo on air digenda ku confirm ira ndo mahota gukanyinira karibu kara mainagira ati ni Kasongo ndikwenda gugakinirwo kau ati ndari mitambo iniro ngeendania so the trader confirm date na akorone project ni kodroga can we have project you are in contact with the president? Yes, and now etekegurie Kieni ne kugayo itondo even the second deputy president Muthuri Rigathi wa Gachagua ni agwetaga muno maundu macio on the president himself or even himself na ruri twerekeire kugia na IBC kaide gatari haraya muno na mutigagicererwo muno waina mugia na IBC so Kieni ne kugayo well wabe dirikana gucenjia delimitation kugaya Kieni kana any other constituency in Kenya is a constitutional question. Todo no ugethoma katiba kaugete Kenya is divided into 290 constituencies. Kwa kuchenjia to 290 to something else is a constitutional change. We may rename it, we may redistribute it to change ichuge imwe ithi mathira kana ithi teto kana ithi aria yangi nigetha Kieni gituike ni twa kihutha huthia magigwa ndo Kieni matigwitikira ri we shall carry the burden and lead it to where it is. No, Kieni is 52% of the Rajanyeri. Of the Rajanyeri. Well, diagire kugayo. Ne agirire no deda kugatiriri. Kenya yothe no twage kugaya mihaka because Kenya is divided into 290 constituencies. And that is the constitution. Tugeregerehe itweke 210 tucoke constitution ile rege tuchenjie nigetha tuge Kenya is divided into maybe 350 constituencies. We had no togiga Kieni ne kugayo. Not to touch it gatifari. Not to tumichenjie ritwa hau ni twitikiritio twage cigo kimwe tutwarete tu kana turehe tetu Kieni tumetinie riu constituency igiri tuike Kieni tetu ni oka Kieni ni amerio ni Kieni twagania constituency igiri. That is possible. Jatire mheshimiwa Wainaina. Yes. Nuli concern education in a big way. I am so passionate. Do you know why? 2023 2024 Shanesha ina ishare giri 48 Kenya. Yes. Ndari jogona na dio ka kwa Kiambu ugaga Kiambu mwiruti Tornado 48,000 is nationally nuthu giri 24 ni nyumureita ule mureita Mount Kenya 24,000 my Mount Kenya na ekegwire Wainaina Nyeri iri mwana ingiri cie becha na Kieni kiario na cia yakio ona giki kilo imire giri 48 out of 717,000 student maragire si joka nathe giri 48 cheke no giki kilo imire kia KCSE giri 48 nuthu irario kwanyu. Why is it not a conversation in wa Mount Kenya? Ito tika kuga tu mutu
wa ihoro rajo kio haria ngukuru ndagucokia tondu ri ngari gwati maundu maria muno nyonaga ta matari mava eta kana ni gwathana kandu gwathana ri ndienda igua mwina ruo wa riri cianangi wainaina ciana ngiri igite ni wece ni kuga ate wece ni kuga gutonya Edracha Boys ukandika ritwo kainoka wathie kurithia mburi miaka no goko register ugacoka tu ukandika ritwo ugachunga ukagia ii ni ule kenge kwire ungethie cukuru yothe ya Kieni yandikitwo operation tuondoe grade E. That is the motto in every school in Kieni. Operation tuondoe grade E. That is the operation. Na neho wajokio haria ngukwirite ngakwira atiriri turatengeria the world goose. Ni bate tare tuika itu tondu na twamiga mucii no iri ubukethie. Why are we not fighting for education power? Why are we not talking about economic power? Why are we not talking about other things? Turaendereria political power kaundu karia kanini muno gatangetuteithia tondu power ni twame concentrate tukanagera mundu uyu twa empower ciana citu githomo ri na nikio ronire last year ndatuo mujumbe ri the first thing I did andu acio rauga mari na iri ndamoire othe ngimitwara colleges riu ungithie Edracha mundu uri ugukwenja hau ndaumite Nairobi ni ana kere ndirathoma wenda kwaja ndikwenjo kyo goru acha anake akodira mathomithirie wega ndira matwara college ndira mathomia by the National Polytechnic Nyeri Polytechnic tukihigula branches cia Nyeri National Polytechnic the whole of Kieni mundu wothe wari na grade D grade E na ni nda kuongerera githomo giake tukimuhe course koguo ndenda kuga atiriri unless we empower our people na tumahe githomo kiria kiagirire unless ne tukochokia andu aitu na tugure nyumba iria turendirie Nairobi turaneana Nairobi unless riu maundu maria turahitukia maundu maria turetha ni maundu maria matangituteithia tondu riu twagitindo tukiaririria nga muthigi wina umuti ati anga ni muthigi tukwetha no wina tauno ngoro muti ugitwara go ngari-ini ndina muthigi ngari-ini nikire wa kiama kia wari wa kiama ndi wa kiama na ndina muthigi ngari-ini tondu ndi munenge waku na wewe ukaidukia kwa nyina wainaina ikara ngari-ini na gituko na kahiu ga guthinja na ki na indo ciothe na mondo ciothe tondu ndigikorerera igongona na nyingire so these things some of them geta ukahiura mwaki no tanjatire niguo tuko tugitiria ni njui ndona achoyo tha fenio atire tanjatire wainaina no igwa ndehera kuri muheshimiwa ndahera kuri ithe wainaina ndokari kuri muthuri ta wainaina no heriria andu aria magucinire nduka ciaku na maikuiya na riri mwekeo no wire andu aria maire ndu ciaku makitwarira kao magucokerie to ni urumu no mundu akiye TV acokia ati wichitire guthukubora thukumiru ukira mutu biate we mundu eno ri ndaiete kwa ina ndacokia gwa kahinda gaka ri no ahonire ngo kahinda gaka ni ndamarekeire ni undu woria Ngai anjikite Ngai no undihite ni ti andu mekuthia Ngai ne kurihite una bigwe niki atia utakinjirite tutigokiaraniria ngiuma no ugoka handu ni ngukwira mweri 15 wina nduka tugicokeria Ngai tondu andu guthuka indo ciao ri tigeiria ndoe nduka yaku ya Nyeri ya kuria mwena wa Narumoro kwina haha Chaka na nanyukie Ngai na kuongereire nenge we ndutige utugi wa Ngai ndukiro wa magegania no ngwendaga riri niguo ndole maikuru magicikia no athinire ri matukie Ngai wa wainaina ona ma yes angekorwo ni hagutukia Ngai wa ngutukia Ngai wa angekorwo ni hagutukia Ngai wa kwari Ngai ni andugite in a very big way tondu riu ithwe thutha thiku cigana ona ri ni tugukorwo tukihingura mucii munene muno Nyahururu na ti kio ni irathimo cia Ngai twenda ni irathimo cia Ngai ina na hingurie nduke ngena wa twenda kuga ni irathimo cia Ngai indu agua tukana ni guohera andu aya ni undu uria ndugitwo ni Ngai ri ndibona mundu angindehera thaburi ararugite ngiuga nayo ndingimwira coka nayo kahinda karia ndamahete gucokia indo ri the president aiguire ati ndurikana mikorane ya gucinira nduka yaku ya Nyeri na kuria Chaka na kuria kungi na nginya na nyukire so what was his akuriate kiugo to ne juno ko maybe ne mwaririe acoka gwa kijwa ningine kwa hea
kuria etagwo Hillside cukuru It was a very ciugo cia president ciarire. Indeed, it was a very difficult year. Wabere de akwahire Hillside ahuririe ari China. He was in China that morning. Na niwe wajukiririe kiroko. Dakora haria WS Hall, William Samoei Ruto. Nyina nake negerathimo akijira mundu ni mwe. Then I talked to him. Akijira pole. Na nduri mundu muru ekonu ne nyina ina thimo yaku. Arumia anake orora kupata kirekera tubia o thimu ciao. Titi horagia tutiga hau mathome na maithikiriria maratwira. Wenda ukiuga atiri president behaves very unusually. Tondu he's so humble, he's so humane. Tondu ria kwa ndahirirwo nirio gukwiraga he did not on kwaja didikanaga ajuririe nie ndukanjire ungeigua hui kana chere ndukahurire OCS wa Narumoro kana wa Nyeri. Call me direct, I'm your OCS, I'm your OCPD. Ndukagerie kuhurira muthigari ungi ndikurangira indo cia kukumanagia na hau. Koguo ri nie ndabire ngiteithio ria ndateithirio na thigari na ki. Okay. Bakijira ri Badado atwara ma manyitirwo. Ni tumareketie ingi. So you are not interested? I'm not interested. Ndire na mathaa machira. Ngai akindathimite. Na mathaa na tondu ndamenyire ni ngani. Uchino indo cia ngiri milioni 500 Actually, ni hindi turarikirie wira wa insurance. Tura quantify a lot of money. But it tachigana huko. Around 600 million. Becheria losa dija sara diria rauga ni cici. Na riu ni mathabu mothe. Mathabu mekagwo na e-books, QuickBooks. Koguo ti mathabu ungithie kuongerera kana ati maheni aturuta no, it is not possible. No ka divide gyaku gya kene. Well, ide igwata ndugatite na njira njega. No korota mundu uri ungienda gukugaya wa andu akie nini mararia. Let me say, andu akie nini mararia between themselves. Ni gumathikiriria uria marauga. Well, no tuke governor. No. Senator. No. Wado gucoka ara nyanya. Tadungi ndo makieni. Did you know? Mugiuga atiriri marenda muthuri tawe wina indo turathie kuiya atuike governor wao. Digiruta wira ucio. Wira governor di. Okay, mage kwira atiriri tuteithie kuorota. Ni gumateithia. Kwina andu abata muno mari bururi. Mage kuorota marenda matungatire miaka ingi 5 mu. Nikikira tuma urege wira wa Ngai waine. Niara dinauga wigitinda kwira dikwenda tiga kia governor. Etonge governor ndagora dikwenda. Niki nwikeke tuma nwimu nionagirwo. Riu ukumare anyina wa inyaina. Gukwirite ati. Hada na Rumoro. Gukwirite atiriri. Ukaroka tu afisi. Igeheo rudharo wa guchenjia constitution ile. I would scrap the governor's seat. It doesn't help. By the way, gitikia governor kia bata. Acha. Nikirari ya becha cia bururi umuno. Becha iria irarika ni gitikia governor in Kenya. Ni becha ingiruta maira maige bara ithire mai magie kuo. That office is a money guzzling office. Ni tona dietikitie na gitikia governor. Even in law, I don't believe in it. Ni ona itakire ndathie kwa governor. Dire ndatonya kwa mutahi wa kahiga. Ate nginya nyone kana ni kweru kana ni kuiru, because I don't believe in that. But kurodo atigire ka nyene. Andu anyiri tio megukiuga. Do o mundu ari muonere wake. Riu hau no guga nyambe thire. Atajatere no utuike senator. Digenda mundu kujehutia na cieni riu. Na gitigia bunge kirangenia tondu riri. Tariu nie ndonyaga gitigia kieni kuma thaa 2 cia kiroko nginya thaa 6 every day. Gomira gachoka ira ino akwa thaa 8. And that is my schedule. That is my schedule. Tajatere rero iguire muthuiti Raila Odinga. Atindana yo gitekia AUC. Where you are celebrated. Oh no. You see, even in 2022, I was lost of choice. Laila and Ruto were very good men, both of them. So I was lost of choice. Not to do no ginyegia hairio mwe kura ri. Arumia chio nie maitho-ini makwa na mechiria-ini makwa mari abata. So nie no gwire ginya 2024 May last year, twethe ino a Commonwealth meeting in London. Nidahotire gucokaniria bunge aria twari nao Kongomano ngimera mwacoka bururi wanyu muthi mutuhoere kura ya gite kia AUC kuri Raila Odinga tell your president mari matuhoere kura yo matucho mahe Raila. So when Raila failed, I almost cried, I almost fainted.
ndinaigua ndakena ona hanini because I did not see the seat ndona agikia bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu niĩ ta Mũkenya rĩ na ndio nasema mimi ni Mkenya halisi ndinaigua ndakena ona hanini. There is nothing to celebrate about it. Atiko kwa kwara ila celebrate no I can't. He mwanaka wa guthikagĩrĩria majipi ya mũciri aumĩte kũrĩa rũtũrĩta njĩra atĩ nĩakenio mũno nĩ ciugo ciaku. Ta njĩra atĩrĩrĩ waina-inĩ hitũ gĩthiĩ gũtiriha rĩu mũthuri ena mbui tawe rĩ na ndarahaka rangi aiguaga atĩ this is a sign of honor. Rĩu nditire kĩndũ kĩngĩ ni andũ akĩendi waga kwaka mbui cikurangirĩte ũhoro wa rangi tigana naguo tondũ ũyũ nĩ ũgemu wa Ngai na nĩ Ngai macio nĩ mahũa maũthuri na kahinda gaka nĩ Ngai ũhete na mĩaka ĩrĩa ahetwo nĩ mĩega. Ngwĩre niĩ reke ngwĩre andũ akĩendi nĩ andũ arĩa mamakĩtie mũno. Ota rĩu ndĩrathiĩ ndamahe kĩoneki gĩakwa makoria atĩrĩrĩ yũrĩa nĩ mũthuri twathurire kana nĩ ũgĩ mũtheri. Rĩu maranjĩta ũgĩ mũtheri. Funny names. Ate ũgĩ mũtheri. Atũrĩa nĩ ũgĩ mũtheri. Atĩ ti mũthuri twathurire nĩ ũgĩ mũtheri because I'm giving them visions at igehiga they can transform our constituency. Good. Nĩguo tũkũ tũgĩtiri hai nduĩka njũgũ na kĩũria rĩ. Hacarĩ ti mũndũ witũ rĩ. Nĩguo tũthiĩ Ikũrũ Ndogo. Ikũrũ Ndogo nĩ harĩa Gakanga. Nĩ Gakanga. Nĩguo andũ maroria atĩrĩrĩ. Makotange mambarĩria makarami. Request ya kwere tondũ we wĩna waria wa maũndũ request ya kwere tuga waramanua rĩ kaume hau kagere gwa gĩcũhĩ gathiĩ njua kari kejuge ihoya rĩakwa rĩrĩa rĩrĩ kwa minister for now rĩ nĩ tũheo harĩa charity rĩ tũkinyĩrio harĩa hanyina ndũnyũ karami kau gakinya hanyina ndũnyũ harĩa gĩcũhĩ hanyina ndũnyũ atuĩke tondũ rĩu nĩwona taũni rĩu no twakinya harĩa watuka rĩ tũgĩthiĩ kwa njamba rĩ tũtonye watuka harĩa Buroti tondũ ndũĩ bara ndĩtonyete hau contract ndĩhete hau so tũrageria kuongerera onakorwo nĩ kilomita 2 cia hau nĩgetha twakinya harĩa Baringo rĩ tũkageria gũtonyia bara thĩinĩ yumĩre na harĩa haborithi icoke tauni. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrageria gwĩka. Koguo no nĩmo nĩ gũkwĩra rĩu tũkĩaria ũhoro wa gwaku Gakanga rĩ ĩndũ ndĩkĩrĩ wa Gakanga ĩndũ ngĩona ũkĩrĩ na mũgũnda ĩndũ ĩgĩthaka gĩako kĩa hau Gakanga ũtangĩhĩtũkio rami ũhĩtũkie gwaku ũthiĩ gwaku no ndege kwĩyenda wa mwaka agĩkĩragĩrio no ndege kwĩyenda atĩ o bara ĩthiĩ gwakwa. Koguo reke twambe tũtindĩkĩre andũ akĩeni wona twarĩkia rĩ tũngĩkagĩa na kamweke kangĩ tũtigatindĩka kũrĩa gwitũ. Harĩ mũndũ akĩeni wa kũigua rĩ ungeta kumukinyana kumutikana kiugo kiriko andũ akĩeni ndĩmwĩre we Ngai no atuhete thayũ mũingĩ mũno kĩeni ndĩmũcokerie ngatho nĩ thayũ ũrĩa mwĩnaguo na wendi ũrĩa mwĩnaguo wa thirikari. I didn't want to thank you so much. Andũ amwe icwĩri ndĩmwĩre taito cianyu ciĩrĩndĩ na nĩ tũgathiĩ gũcera na Magiri na tucere na mũndũ gwĩtwo we tuge kamĩtĩ ĩrĩ hau akina wazee Lord Muthaura na acio angĩ nĩ tũgathiĩ na Chifu Lilian nĩ tũgathiĩ kuona wĩra ũcio harĩa ũkinyĩte na nĩ ũrathiĩ wega mũno. I was assured by Minister Wahome Alice Wahome atĩ wĩra ũcio nĩ ũgũthira by March. Koguo twĩna gĩtũmi gĩa gwetha president andũ amwe icwĩri mwĩharĩrie nĩ tũkwamũkĩra president angĩgĩa kanya na kana tuhe any other direction iria gũtũhe nĩ tũgwĩtĩkĩra. Title cianyu ciĩrĩndĩ kuma 1972. I'm going to deliver the titles and it is by March this work will be over. Andũ akĩeni ndĩmwĩre gĩthomo gitũ nĩ kĩega na ndĩmwĩre nĩ ndĩrenda gũkĩneana kũrĩ CDF members makĩrani in their loan constituencies nĩgetha naniĩ ndindĩke ũhoro wa iria ũrĩa ndĩmwĩrire na ndindĩke ũhoro wa maĩ tondũ wĩra wa kĩeni nĩ ngeretie gwetha andũ a kũndeithia na tiga no Alex Wachiro arandeithia wĩra wa thitima. Other personalities ya kĩeni arĩa maumĩte kĩeni matirĩ maretĩkĩra kuoya wĩra mũndũ at least adopt gacukuru kamwe tarĩu wekara kanyu ga Gakanga wakao ũkũ adopt onakorwo no desk 10 ũgũre ũneane hau na tarĩu nĩ ndĩrakire Gakanga na ndĩrĩ aheo yakwo nĩ mũndũ ona ũmwe. The past members of parliament gũtirĩ ũrĩ wa Gakanga nĩ ndĩramĩakire harĩa primary
Yes, nä ndä ramekire primary kana secondary primary ndä rä agä a mbeca cia thirikari koguo nä ko ndä ambire kå neana mbeca koguo nä ndenda kwä ra andå akeni nä ndä rakenio nä o nä å ndå wa kå he nginya thayå ndä mwere ndä rona mbunge makiuganä na andå arä a mamathurire tutirä twakinya kwaganä ra itä o koguo ndä macokerie ngatho nä ndä matä te nao nä mandä te and we are all working in tandem nä getha tå kinyanä rie iroto citå teke kuria kioria kia riri iyo chogothi why is it that ite ciothe iheanagwo Kieni East itondu ri igitiga wa mathenge wa nderi wa hiru gitiga commissioner ite ciothe iheagwo igicokanagirio mundu ite o Kieni East kia wa nderi ri kirari kia commissioner no kuri mundu no mwe mushirire Anthony mushirire ambassador chairman wa PSA Public Service Commission no hari arafura koguo ndikwenda gwitikia titi ciothe ire kuo gitikia CEO wa NHIF bwana Kamunyu uria wiriga kwehuta arari wa Kieni West koguo ni ndenda gwiciria there is nothing tigani hari itangenda thuri cio maconoke kuria mariri no ndungitara cia East ni nyingi muno mundu itu nä mwereke tuge atiriri fit nayo nä rä gä tåmi no niä ndirä nda serve Kieni ngä ndorete mä haka ya East na West tondå Kieni nä kä mwe tondå mayo East gå tuä ka mayo nginya West East na West rä nä kå rä a riua riumaga na kå rä a rä thåaga it doesn't make any difference atä gwä difference ya Kieni gä kä na Kieni kä rä a kä ngä ta rä u nä twä ndå gå na tondå wä wa Kieni ti tondå rä wa West na nä ndä wa West kana twä neighbors harä a gakanga kana å rä hihi wa family no kate gothe må ndå itå no macieni rä u wä wa West na East no gate gothe konde ka keheagwo East nä kwenda tå ngä tara må nene wa jeshi tå thiä na mbere må nene wa borithi tå tare nginya ngau ndacitarie nä tuga itä twendi is it that Kieni West matirä qualified they are qualified na turageria muno ora twagiciria riu tukambe kugura migunda ni turageria Kieni East niguo tukiheagwo ite riu rakenega no kimenyaga ndiragutindika ngimenyaga na niguo kai wake hau no ndikugeraga njira iyo ni ciuria ici ikuragio by the way Watuka secondary ihana te mundu itu we are doing very well ni gwenda gucokeria our new principal Mr. Kuria Gatho he's doing very well murataguo Mbogo na murataguo Kinga na by the way na Mbogo ucoke murehe na iro na Mbogo ari Mombasa riu tukiaria uguo Mombasa aya mwarimu Mbogo agithu Mbogo agithu ari Mombasa as we speak now athite gwiciria horo wa Watuka gutungata tiri Watuka utungata wa iria ria Kieni niguo mutwarite Mombasa so ni wega wire njugu na atiri ucio ni wari mwarimu wakwa wa mathabu ni kwedu ekegwire mweshimwa kwedu gukumeci ngetwaragia ku ni gukiga na matuhitagiria muno mwarimu Mbogo agithu atuhea homework ya mathabu magana kwe hindi tuhende mathabu magana 3 weekend so what I want to say ni to the tega na juge East na West fit doesn't taru mundu wetago KDF guthura mundu gwetwo Charles Kahariri it's not about acha by the dinari athuri cyo botika ke no kugwetaga icio ni itinene beyond on a interview kago igeneire succession ona wa nguku wagukwendere kuhe board na giti gia Kalo mundu ndikwira twi nawe na hau ithueri aitirie giti hanini mamuthenya uria ndaigiriire giti giake metha-ini akihurwo muhuri wa gitungati ibu ngiuria riu no uyu ware na kiroko ni ahurwo muhuri wa gitungati athi akihurwo mbica riu ri ndandi ni hindi neanite iritwa riake metha-ini ngiuria ndiri no uyu ware haha ke utaramenya are you behind the news mundu ahurirwo muhuri wa gitungati kiroko riu ni ngichonoka urenda kuja watungirio mbica ini na ni ikaibica ikugera andu ngero ni wakothi gigineana ritwa to munene ni anjirire twara ritwa riri kwang'ania na ngenge kinya kuria ri ene ndiye kana ni intelligence ni hurire kana atu riu ira ndiroria ati mundu ahurirwo muhuri wa gitungati kiroko
rä u gä tä gä kä å ra koguo reke tuge atiriri tutitungataga ni east na west tutungataga kieni hi tugitiriha ngwĩcia njũgũna kĩongo kĩa mũico kũrĩ andũ arĩa magũthikĩrĩria nĩ na twacokia ngatho nĩ njũku kumĩte Nyĩrĩ woka gũkũ nĩ ũndũ tũgwĩte by the way na mũthenya wa rũciũ njũgũna wa Irimũ nĩ tũgakorwo na mũthuri mwata witũ wĩtagwo Honorable Wachira wa Karani kũratuĩka atĩrĩrĩ interest ya Rift Valley ticio cia Central maũndũ marĩa maragia andũ a Laikipia Naikuru Eldoret na maũndũ marĩa mangĩ Agĩkũyũ timo ma Kiambu kana Mũrang'a koguo tũgakorwo twĩ na mũthuri ti Mheshimiwa Wachira wa Karani na no mũrata waku hihi nĩ mũrata waku na by the way akagucia nĩ ta nyue thuri mbunge twĩ nake ona tũikaranagia gĩtĩ kĩmwe nake na mũthuri ũngĩ wa Kitale kũrĩa Edebes tuikaraga gĩtĩ kĩmwe hau tũgĩtĩrĩra nĩguo tũgĩthomithagio Mheshimiwa. Once again njuge wĩra ũcio tũrutĩte nĩ ũthiĩte wega na njokerie thirikari ngatho na ndĩ hothe haha njĩre andũ a Kieni niĩ mũtoka mũnjĩre otherwise ngũikara harĩa mwanjĩrire atĩ tũikare thirikari-inĩ nĩgetha tũteithie andũ aitũ a Kieni ũrĩa wothe tũngĩhota. Njoke ndĩ commit once again kũrĩ mwathani tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe na mahinda mothe makinyanĩre. Ciũria icio mũranjũria cia 2027 Ngai egũka tũfixĩtio mũndũ hake ihinda rĩake na nĩwe ũrĩa tũgenda gũthiĩ. Angĩkorwo arĩ na mũbango ũngĩ ona ingĩgĩtuĩka nginya chairman wa kĩndũ kĩngĩ ona kĩa bata gũkĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Gĩtĩ kĩa mbunge nĩ kĩrĩ mĩnoga mũno ona jakĩo kĩa gavana because I'm on call 24/7 koragwo ndĩ thimũ-inĩ andũ makũragĩra thimũ thaa thita cia ũtukũ ona rĩu thimũ ĩno ndũke wone haha kaĩ matamenyaga mwena nyina wa inaina nao karĩ atĩa ndwamerire nĩ ũrĩ mũtumia nĩ moĩ nyina inaina ndĩkiuge andũ a Kieni once again I commit myself to you to your service nĩ ngũmũtungata harĩa hothe with all my abilities where I can rĩrĩa ndĩmwĩra indo ciakwa nĩ ciathira mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũtungate na indo cia thirikari nginya haha nĩ ndũmagĩra mbeca ciakwa nyingĩ mũno kũmũtungata na ndĩigua ta ndĩrahinyĩrĩka nĩ irathira koguo rĩrĩa mũndũ arĩnjĩtia kana njĩte kaharambĩ njage gũka ũmenye indo ciria ciakwa njugĩte nĩ ciakwa cia kũmũtungata nĩ cianyiha rĩu tweterere cia thirikari mũndũ mũnini ta Njũgũna rĩ kana Ngondoni kana Cohi wa Ithabethi no mwĩragerie kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge elective well if you are advising your son ingĩmera don't try it not in Kenyan political circle mũndũ mbere ambiarĩre ciana kana oh yes no ndĩmwĩre gĩtĩ kĩu ti cia elective na mbeũ njĩrĩ itekũmaira rĩ na itekũmamena rĩ no ndĩmwĩre ũguo no gũkĩra wa inaina wako think twice yes ndingĩmera think twice about it yes nĩ ũhoro mũnene mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa na nderwo ngũgeithie mũno Mheshimiwa nĩ njamba ĩtagwo Wanderi wa Mũhoro nĩ mũhũri wa mbica wa kũrĩa Kieni auga ũgeithio na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gĩcini wa ODM na ningĩ no ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno kuma kũrĩa gĩtagwo Denmark nĩ mũtumia wĩtagwo Wanjira wa Karuri auga Mheshimiwa nĩ acira wega mũno na nĩma mbue ciake nĩ ciatwarana na ciugo ciake nĩ ũhoro wa bata mũno njamba ya wĩra nĩ kwenda tũthome ithagumia nĩ wagĩthana Principal Kĩmĩnda arĩ kũrĩa Endracha Boys agĩcoka agĩthiĩ Kangaru anjĩra atĩ tell Mahesh to remember us na anjĩra atĩ ona ndĩ retired principal I'm not asleep atĩ natũthikĩrĩrie mwĩre twethane we na kũgĩkorwo na kambũndi by the way rĩ ukanegera mũthuri ũyũ tondũ he has the capacity na young and he has not only capacity even the ability to deliver good he mũthuri wĩtagwo MCA Majipia Mũciri no akuma kũrĩa Eldoret anjĩra atĩ nĩma that Agĩkũyũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Rift Valley non Central Kenya interests are different mutige gutira mukimatindika ati interest ciao cia kirema ihane koguo nĩ andũ aingĩ mũno tarĩki Evangelist Mugure mũthuri mwata wakwa wĩtagwo Ngobia is a brother ni anyawete mũndũ Wanja Sungura nĩ andũ aingĩ mũno matwere nginya he mũrata wĩtagwo Fred Okoth aigua Agĩkũyũ MC Riz twainake mũthenya wa ira
Riko Njogu no mwana wakwa thĩinĩ wa Inooro TV na kino akituthikiria na kijira Odoro Gladys onake ni murutani she's a kissing but ni murutani kuria Mangu High School na muthuri etagwo Mr. Maina othe ni ndamageithia Mr. Maina ri niwe chairman wa Mangu Boys High School ito Mr. Maina wakuma kuria mwena wa kwenda mwena wa Mathira tumana chairman wa form 3 awa Mangu etagwo Dave Kariuki wa Ngugi na ni munene guku kwa barabara Kenya no wagurira karaji hali aroido nige Professor Peter Muriu University of Nairobi na kena guthikiriria muno ni andu ingi muno marikie kunyandikira andukire Professor Maheri nafasi juke thomithie kirathi kiwa ngeigwa ni qualified for political science ona ningi wadaro rajira ni ati kurigana uria waria ni ukuha kiremba Wadaro de muiguaga Saturday kiroko okara kiroko Saturday na igiri na ndima guthie wira itarikitie kumuigua the last word ari machugo njega muno cia gutara na riu ucio ungi wetagwo SK kuma kuria mwena wa Dagoreti othe ni magukorwo magithike nitwacoke muno ngatho mweshimua ni undu wa gutucerera na twakiaria ni njui ona wagicoka kuria matura-ini no ikorwo ugikitugeithaniria ucoke na thamu tukirikia Njuguna wa Irimu ni thaburi 37 kamari ka 34 thaburi 37 34 ruga ikaraga wihokete o mwathani na urumagirire njira ciake nake nerigo nake nieguguturia ugae bururi na weyonere andu aria oru makenino na weyonere andu aria oru makenino ni uhoro munene atia ikaraga wihokete o mwathani urugamire njira ciake nake nieguguturia ugae bururi na weyonere andu aria oru nao makenino muthenya wa rucio tucemanie thiini wa tabarira itu ya kimuri tukithia na mbere Michael Jenga tukithia na mbere maundu ria makihana na mukena tukumaga theki muno mheshimiwa waicoka kuria mwena wa Kieni turero kabeti cia bunge ni iguthario ciathario tugagwita ino tugacigweta onacio ndecio cia twakinya hau asante great othiaga mheshimiwa jaba wira utongorio we munene Magari
kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwega. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. DJ Mac George in the mix. Push you want to be notana. Makiyone mogeni mimo ande nane oe mogeni mama ne oe kuma wandiga mimo kere akwege tunea maidona mo makerwara jera gone bangi jwete mimo. DJ Mac George in the mix. Makiyone mimo kede kwetarege dimi umaga kanwa kailimo megode kamakie kanwa kare mimo Magia tendole wakwa nokoga kaugore wakwa tondo kanwa nikao. Mama mimo wanyai morundi kwangu miena pakwa mahamba mapenzi yananiua macho matakatifu kwenye singo la upanga sura yenye kupendeza niokoe kwa mapenzi. DJ Mac George in the mix. Otoño togira ndare goto como akana saga ne kando ire kwa kuwe niende aga jagani najo e kore nyama yo kosia na sia kwaitiga saga uko moduri ya pekire iringa ne anja unaire atendole ndio kande amosara wegae onde agiramba Guato inyo siode kaino kama kwa mandari tareke do modo kominge mani uleda tarere alatia menyage ne teretio nesiana ine wo kamuno yomba na nyomba ikire managera kuhavega Kakane kamare pata potea siana cia kwa cia geritho mona yote kunae unkamagera irebe tamire ontionaga kaingi ng'ang'io taretha na mwanote ciarĩire rĩa twakwa taigoto thiengahingie makwa ĩno rĩmarũkwa mũndũ arĩa mathĩna make mũria rũnene gakĩrũrĩagĩra ũtonga nĩ matigari matangaino we wao maketha nĩ ũretha Arere oretio menyage nenderetio nesiana Yene o kamuno Yoba na nyomba itire managera kuhavega
kanda cia migunda Nairobi muturagio ni kanda cia migunda kanda cia manyamba wayune wageze chilinge no hindendo kanamo tindoke mweru wago kenya duothe ikwenda komono vyakwenda mwenye ukahora ndondo kariboga kageta kwa mukatiko